Thyroid function. Njigua mũgĩcita T4 T, and T4, T3. T3, TSH. Nĩguo nĩ ithimi irĩkũ kana ciagĩrĩire, what are the actual ithimi ciagĩrĩire iria accurate cibatiĩ gũkorwo nĩcio icio cia gĩthimi kĩa thyroid? Tũgũcoka oro rĩu. Wĩna kĩũria kĩngĩ kwenda tũkũrĩrie, 22488, ndũgacererwo, twĩkange nĩgetha tũthome tũteithĩke. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Atiriri, wathio mona kubai ĩyo nĩ ngondoro ĩgũkinywo nĩ ndaĩ na mwĩthĩinie na ĩgatigwo ĩrũgamĩte. Ngai, ndĩrĩ ũndũ yeka. Ndĩrĩ ũndũ yeka, ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific, o ũrĩa maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ, na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waiga nĩ igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29, na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu, kũrĩa twakwenderia mburoti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka tũgakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska tũgakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. 304 ũkuga atĩa? Atĩ rĩu we mũthigari ũrĩa wĩnjute ũmũthĩ, we rĩu nĩ athumbũra mũirĩtu mũnini. Mũnene, rĩu ũyũ nĩ mũgũrũki, okaga gũkũ akarehe gĩcanjama. No ũtandarĩirie wĩra ũrĩa niĩ ndĩrĩkũrutagĩra gũkũ. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho kuma ngoro yakwa gĩtina. Inspector, nĩkĩ andũ maihũrĩte gũkũ borithi? Ĩra mũirĩtu ũyũ athiĩ. Nĩ twacokereria, tũrathoma ũhoro wĩgiĩ ngumba hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Dr. Emma Karari, akoragwo Essential Cardio Services kũrĩa ũguo mwena wa Ngong Hill. No, not Ngong Hill, Upper Hill. Upper Hill. Fifth Ngong Avenue. Fifth Ngong Avenue. Yes. Rĩu ngwĩciria nĩ ndĩramiss kahaikũ ũguo, ngwĩciria nĩkĩo Ngong Hills ciroka meciria-inĩ, but Na ũrĩnjĩta tũtwarane. Yes, you love? Yes. Gũtirĩ ũndũ nyendete kũ walk, by the way. I love it. So tũrathoma ũhoro wa thyroid na twĩna Dr. Emma Karari, na tũgĩthoma ũhoro wa thyroid nĩ arathiĩ agĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ĩngĩũka kana ĩngĩ affect ngoro na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ ndaigua njĩra na nĩma nĩ kaũndũ nyonete, nĩ ngũmũunga mũkono hau atĩ atumia aingĩ nĩo matuĩkaga affected nĩ mĩrimũ ya thyroid kũrĩ athuri. Yes, na nĩ ndatara arata akwa aingĩ ũguo, nĩ aingĩ nĩ atumia arĩa nyonete. So ndagĩtarĩ, nĩ tuga nĩ tũgũkũria atĩrĩrĩ, gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa thyroid, the T4 and 4 T3s, nĩ kĩrĩkũ? No njĩtĩkĩrie njĩke Please go. comment kaũndũ Please kamwe go. tu ka hyper tũgĩthiĩ Yes. as we move on? Yes. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa anxiety, irritability, kũrakara raithi, nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩtete ĩĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩĩ. Ona menopause, surprisingly. Kwanza rĩu rĩ, iroũkanĩria hamwe, iroũkanĩria Niĩ hamwe. Ũngenagĩria ũguo. Me, I love on point people, yani yeah, yeah, like, tũmenyage rĩrĩa wona ũragrasp na mũtumia ihenya. waku Yes. nĩ aratuĩka ararakara, ũrarigwo hii sio kawaida, ũyũ ti ũrĩa njũĩ, ena marakara matere, kana mami wanyu, Oi. see your sister, tata wanyu. And sometimes nĩ ndũiyo atĩ ti kuga arũme matirwaraga kĩ thyroid. Rĩrĩa wona mũndũ character nĩ cenjirie rĩ, kamũira wambĩte kũrakara, ta mũgerie akinye thibitarĩ athimwo. Nĩ watwĩrire atĩrĩrĩ haha wambui nona ũguo twambia corona. I remember very well, you are the last doctor twarekondire show nake tũkuhanĩrĩirie, tondũ icio ingĩ twambĩrĩirie kũmũkora kwanyu na cameras. And you told us, "Wambui, I can tell you 100% and two, tukĩrĩkia COVID season nĩ mũkuona ũrĩa mĩrimũ ya stress ĩkuongerereka na mĩrimũ ya ngoro." Kũhana And true to atĩa it, rĩu that is ũmũthĩ? it. Ndakwĩrire nĩ mĩcibi tũgwĩka atĩa? Tũkuoha. Tũkuoha, na Ngai atũteithie tũtigetĩkĩre ũndũ ũyũ ũtũnine hinya biũ, tũtuĩke andũ a kwĩrigwo, a kwĩiguĩra tha, a marakara, tondũ rĩu rĩrĩa ndĩrarakara ngaigua ruo nginya ngaremwo nĩ gwĩciria ũrĩa ingĩka, nũ ũrathĩnĩka? Githĩ ti niĩ? Ndiroya support, niĩ nĩ ndĩarĩtie haha maru na nĩ ndĩraria na Mwathani na Ngai witũ nĩ arĩ limit ya marakara. No mũthĩ mwĩroreri, twakinya hyper peke yake, hypothyroidism, we can tackle it another day. Can tackle it Yeah, tondũ another one thing day. I know ũhoro wa No thyroid nĩ angĩkorwo mũraihu. kwĩ mũrimũ wĩhithaga, Yes. is hypo. Hypo. Yes. Koguo nĩ tũkarora twakinya Nĩ hau. wagĩrĩire nĩ ũtuĩrio mũno, mũno. Tondũ hyper nĩ ikuoneka nginya nĩ ũndũ wa Hyper nĩ maitho. ũraigua maitho marakara nini nini Ngumba nĩ kumĩra. Ti hĩndĩ ciothe ngumba yumbagĩra. In fact, matukũ maya kuona ngumba nene nĩ iranjia gũcoka, andũ morĩra cumbĩ wa kawaida. Niĩ kĩrĩa njĩra mũndũ, ũkĩgũra cumbĩ o ũrĩa ũhana, amba ũrore kana wĩna iodine. Angĩkorwo ndũrĩ na iodine, wachana nayo, tondũ ngumba iria ciatũraga ithuĩ tũrĩ anini ciakoragwo everywhere, cianinwo nĩ kĩ? Iodine. Thirikari yatuire twĩkĩre iodine thĩinĩ wa cumbĩ, tondũ andũ aingĩ makoragwo na a form of hypo to a level rĩu nĩ nenehire ĩkĩgeria kũruta na ndĩrahota, tondũ of shortage of iodine in our soil, thĩinĩ wa tĩri wa bũrũri. Koguo na tũkĩendaga he nĩ ndĩrenda tũrĩe healthy, na nĩ njugaga cumbĩ tũtigekĩre mũingĩ, no ũkĩgũra cumbĩ, please gũra cumbĩ wĩna iodine. Wĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ, wendio thogora ũrĩkũ, wandĩkĩrwo benefit cigana, akorwo ndũrĩ na iodine, please tigana naguo, tondũ nĩ ũreĩkĩra risk ya kũrwara thĩna wa thyroid. Ndaigua hau reke twaranĩrie. Okay, that's okay. Test iria ciĩkagwo cia thyroid disease, tũthimaga test Mainly three hormones. The TSH ĩrĩa yumaga not from here, ĩrĩa yumaga haha, ĩrĩa yumaga command center, ĩtũmĩte command center ya hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩtagwo pituitary gland. Ĩyo tondũ nĩyo ĩmonitaga mũigana wa T4, T3. Now T4 ĩkoragwo is like the main one, and part of it is converted to T3. Test iria ciĩkagwo rĩ, no ciĩkwo ikũhe readings ithano. Ya mbere and the most sensitive nĩ ĩno tũreta TSH, thyroid stimulating hormone. Rĩrĩa ĩ hormones ciĩ thĩ, it goes up. So angĩkorwo mũndũ ena hypo, TSH nĩ kwambata yambataga. Na rĩmwe ona no tũthime test tũkore TS, wakora TSH ĩ igũrũ, ona angĩkorwo T3, T4 are normal, that ĩyo nĩ kĩndũ twĩtaga subclinical hypo, na nĩ yendaga gũthondekwo. Hyper, TSH is below detectable level, ĩkoragwo thĩ biũ. Nĩ ngwetire rĩrĩa kwĩna hyper rĩ, ngumba ĩkoragwo a rebellious child. Rĩu nĩ ĩregete control kuma gwĩ command center. So either nĩ tondũ wa this autoimmune Graves ama Hashimoto's tends to follow some viral infections, gakagĩa na inflammation, kaingĩ ũkaga ĩhĩtũkĩte. Graves tends to last a bit more. Ona ndĩũragia yetirwo Graves nĩ tondũ yanoraga andũ anyway, ingĩaga gũthondekwo. Rĩu this nĩ ũrona, no imagine amĩ kwĩna ũrĩa the boss we ũtũmĩtwo to man a certain high level command, no wabanga instructions ndũkaigua. That's what causes hyper. So the thyroid gland ĩraruta, ĩratũma soldiers pa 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 pa, and these are not quite soldiers. Ndirikana irateithia mwĩrĩ gwĩka atĩa? Kũ process, kũ metabolize, kũhũthĩra irio. Rĩu ĩratũma mwĩrĩ ũrahũthĩra irio na ihenya na ihenya na ihenya gũkĩra ũrĩa Excess kwagĩrĩire. speed. Excess speed, because the total, there is what we call total T4 and free T4, total T3 and free T4. The total has combines what is bound to a protein called albumin and the one that is not bound. That's what we call free. Albumin is one of the proteins ikoragwo mĩthemba ĩrĩ. Albumin na globulin. Globulin main function ĩkoragwo gũteithĩrĩria, ĩrutaga wĩra wa KDF, the body BDF, body defense forces. Ĩthondekaga indo twĩtaga antibodies iria irutaga wĩra hamwe na cells iria irũaga na kĩ na mĩrimũ. That's a globulin side. Nĩguo. Then there is albumin. Albumin nĩ ĩrutaga wĩra wa kũhakikisha atĩ thakame yaikara within mĩkiha, na ĩngĩthiĩ thĩ andũ manjagia nginya kũimba. Ũrona mũndũ nĩ araimba magũrũ, maũndũ ta macio. This same albumin, ona ndawa, ona irio rĩmwe tũrĩaga, hormones and other things can bind to albumin. What is bound is not actively in use. Ĩnyitĩrĩirwo, ĩrĩa ĩngĩthiĩ thĩ rĩ, ĩkariricaga ũrĩa kũba. So the one kĩrĩa active is the free one. Koguo rĩrĩa ta rĩu Kaingĩ niĩ ngĩorder test ordaga ithatũ. I don't need to order the total. I just order the free ones. Nĩguo. Tondũ the ici free nĩcio ina impact thĩinĩ wa mwĩrĩ. So you should have TSH, free T4 and free T3. Yes, twĩ hamwe. Haya, rĩu tũciroranagia. If TSH is up, nĩ kuga the thyroid gland ndĩraruta ici we twĩna state of hypo. So ũkoraga TSH iko juu. Kama iko juu, FT3, FT4 should also be down. Ithiaga opposite, tondũ TSH nĩ ta kũhurutĩra. Rĩu angĩkorwo kĩrĩa kĩrahurutĩrwo mwaki ũrĩrĩmbĩkĩte kũrĩrĩmbũka rĩ, nĩ ũrĩa ĩrutire thyroid hormones nyingĩ rĩ, nĩ rekũbatara kũhurutĩrwo. Aca. So nakuanga chi chini. Na kaingĩ ĩthomaga below 0.00001, below undetectable when the thyroid hormones are high, in hyper. Alafu rĩrĩa kwĩ hypo, it's the opposite. The thyroid hormones are low. Nĩ ta thyroid nĩ ta ngumba yathire to toro, rĩu ĩhurutĩrĩtwo nĩ ta njiko ya mahiga ya makara. Maurĩre. Megucagia- Wanakia ngũ na mwaki na ngũ itarĩ nyaru wega ĩni. kana njurĩre, ũkahurutĩra, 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 ũkahurutĩra. So TSH goes higher and higher and higher, ũkwambata, ũkwambata, tondũ ĩrageria kũhurutĩra nyamũ ĩrĩkũ na ndĩra Na ndĩrahurutĩkĩra. Ndĩraigua. Ĩĩ. Ndĩrakana. Ndĩrakana. So wona TSH ĩ igũrũ, T3 and T4 are down. Na nĩ njĩraga andũ, test ya thyroid function is very sensitive. Yendaga laboratory ĩna handabu. Na andũ aitũ wa bũrũri wa Kenya, please, cheap is expensive. Na ũhoro wa gũtĩkagĩra andũ ma advantage, mũkaiga laboratory na nĩ mũramenya quality is not at par. Ĩno nĩ result nguona mbũi ũkũnyua ndawa rĩngĩ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ based on that report. So angĩkorwo laboratory ĩrĩa yeka ndĩkago quality assurance wega, is not certified, ĩratũma ngũhe ndawa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua. Nĩ ũranyita? Na tondũ Agĩkũyũ kwanza mũthikĩrĩrie na mũthikĩrĩrie wega, Ngai arotwehereria kĩrumi gĩa kwenda mbeca gũkĩra gũkĩra mĩoyo itũ, atĩ ona kaba ũthiĩ ũrenda o kũrĩa kwĩna raithi. Njĩra ya cukari no ũthimwo anywhere, wene ũgũrĩre kanyamũ ũthimagĩre gwaku mũciĩ. No test ya thyroid, thiĩ laboratory ĩna quality na mũtikũbatara kwĩrwo mũno. Nĩguo. Indo ina quality, honest positioning ciao kũrĩa kũrĩa irĩ. No rĩu mwenda ciana kũrĩa macinani na tũ estate na kũrĩa ũguo ningĩ taũni na kũu thĩiniĩ, please, nĩ ũkwĩhĩngĩca. Nĩguo. Na ndagĩtarĩ nĩ ekũremwo gũgũteithia tondũ itonete result ĩyo wa mbũi ndingĩkwandĩkĩra ndawa. Good. Rĩu koguo no we can comfortably twacoka tũrore ũhoro wa hypo na maũndũ marĩa kũrehera mũndũ hypothyroidism. Yes. Na nĩgetha Na rĩu ningĩ ũcoke ũrĩa tũre- tũkũmĩthondeka. tũkũmũrigita cierĩ, Tũkũrigita hyper cierĩ. na hypo. Koguo nĩ tũracoka. Nĩ njohi ta rĩngĩ kwanyu ndwagĩte mũndũ wĩna thĩna wa hypo kana hypothyroidism kana akagĩa na thĩna wa ngũmba ĩkĩonekanaga ndagĩtarĩ na ĩtekuonekana, tondũ atwĩrire kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩhithaga atĩ ta mũrimũ wa kĩ wa thyroid. Koguo tũracoka oro rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Tiga gũthiĩ haraya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrĩrĩria customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Njĩtagwo Godfrey Wafule wa Gĩkoigo, nyumĩte gũkũ Mũgũrũ, itũra-inĩ rĩa Gakĩra, Murang'a County. Ndamenyire Maridadi kũgerera mũrata wakwa, akĩnjĩra nĩ kwega mĩaka 6 mĩthiru. Benefits iria nyonete nĩ nyingĩ mũno na Maridadi, tondũ nĩ makoretwo makĩhe o mbeca o mũico wa mweri, ngĩhuana ta ndandĩkwo rĩngĩ after kũritaya. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra Maridadi no ndĩmwĩre ndakaigue na guoya, oke kuo, tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete umithio mwega mũno, na o kĩrĩa ũngĩigithia kĩnene noguo maciaro maku nĩongerera kĩndũ kĩnene. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku gĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 6 8 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Njikũ wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: ũitangi na ungumania kũgũmĩra mũtambo wa eCitizen na ti wa bũrũri, riboti ya EACC kuonania ungumania nĩ ũreyenjera mĩri honge-inĩ cia thirikari. The idea of the funding model, the student-centered funding model, is to ensure that we leave no student behind or no student misses university because of the background where they come from. Minista wa gĩthomo gũkararia HELB akiuga ĩna mbeca cia kũigana, na arĩmi Mwea gũtetia wongerereku wa ndinoho mũcere-inĩ rĩrĩ ndawa ya thirikari ĩtarateithia. No mwendwa, ĩ iroto ciaku nginya mathomo maku, mwendwa thĩna ũyũ ndũgũthira na mũthenya ũmwe, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũcoke mbaria. Niĩ ndirabatara wakiri. Twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Dr. Emma Karari nĩwe twĩ nake. Nĩ ngwĩraga maita maingĩ akoragwo arĩ cardiologist, ũguo nĩ kuga nĩ specialist wa kũrigita mĩrimũ ya ngoro, no ningĩ Ngai akamuongerera iheo ingĩ, toguo ũraigua atĩ nĩ arahota gũtũthomithia maũndũ, na nĩ athiaga rĩmwe ũguo tũkĩambia mwaka karurumũra aka jumpstart meciria maitũ nĩgetha tũhote gũfocus na mwaka ũgĩũka. Rĩu koguo rĩ, ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ thyroid kana thyroid ngumba. Atũtarĩria kwĩ mĩthemba ĩrĩ, hyper, na thaa ici tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ hypo, na nĩ atũtarĩria ithimi wega. Ndagĩtarĩ watwĩra is if TSH is up, then twĩkĩ? Is up, twĩ hypo. Twĩ hypo. And ũkĩrora gĩthimi kĩrĩa wathimwo, TSH ĩ igũrũ, T3, T4 no mũhaka ikorwo ciĩ thĩ. Angĩkorwo ĩyo tiyo mbica, riboti ĩyo ĩna thĩna. So rĩu no tũrore ũhoro wĩgiĩ hypothyroidism. Hypo. Ũcio nĩ mũthemba wa kerĩ. Nĩ mũthemba wa kerĩ. Rĩu hypo rĩ, ĩrĩa ĩngĩ tugire hyper rĩ, the thyroid is rebellious. Yes. In hypo, it's rebellious, nĩ kũruta ĩraruta, nĩ kama inafanya demonstration. Hypo. Hyper. Hyper ĩ. No hypo rĩ, it could also, it's also another form of rebellion. Nĩ ĩkomire. No nĩ rebellion ĩrĩa ya kwĩhumbĩra, Nĩ ĩgomire. kwĩhingĩra na kũgoma rĩu, Nĩ ĩgomire. kũgoma. Yaumĩra bara ta Gen Z. Aca, hyper nĩyo yumĩrire bara ta Hyper rĩ, Gen Z. ĩ bara nĩ tũramona. Yes, no hypo. Tunawaona hapa nje Imegoma. wanasema we are for peace and we are out here. Yeah, I do soul health. Hata sessions gwakwa wabici nĩ andũ aingĩ mũno mokaga nĩ ũndũ wa ngoro ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ũraigua mũndũ ena ciana in the 40s, late 30s, angĩona mena 50 na nĩ maregeire mĩciĩ ya nyina. 50. Ĩni, na kũu gũtirĩ thayũ. Hey, excuse me, 50 my ũgĩcoka space, ndagĩtarĩ please. Karari, ona Tafuta harĩa- space yako. Thiĩ wetha gwaku, thiĩ ũikare kũu, niĩ ndigoka gũgũthumbũra. No rĩrĩa ndĩ gwakwa, please. Tafadhali ta mũciari, rĩu ndĩraria on behalf ya aciari, tondũ ona niĩ ndĩ mũciari wa Gen Zs. Na ngĩa arĩa maciarĩte ona ciana ngũrakũrũ, na nĩ njemanĩtie nao. Mũndũ ena mĩaka ite na ararĩra nĩ mwana wa mĩaka 60 kĩndũ, nĩ ũrĩa mũgire. 60? Yes! Rĩu ũngĩcoka ũcemanie na mũthuri ta ũcio Agaĩirwo ũkũhikie. mũgũnda nĩ ithe, ndarĩmaga. Agathiĩ onakorwo rĩngĩ nĩ areka tũũndũ twake, akanyua njohi, agoka kũrumanagĩra hau hau ha nyina. Nyina ndangĩona toro. Ũkire kũne nye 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 nye. Ngandukĩtie guka, ngandukĩtie ũrĩa ndaciarirwo tondũ arĩ mũnyui wa njohi. Mũtukanĩrie na kũu. No ndũkaime cũguo na nyũkwa toro. That's what Dr. Frank Njenga said. Ndaririkana ũrĩa augire atĩ aciari thaa icio na matiramakio nĩ indo iria methete, maramakio nũ tũgũtigĩra. Tiga ũguo, angĩ marakĩbanga kũraga aciari. Nĩ augire. I remember he said. It is happening. It's happening. Angĩ marakũria drugs thĩinĩ wa nyũmba ya mũciĩ, na ũkĩingĩra bedroom nĩ mbara. Tĩ gũkũ nĩ gwakwa, you need, you must knock. Excuse me? The Gen Z mindset, Mentality, the Gen Z a sense of psychology. entitlement. Like, then ndukarakare nĩ tũrĩũka twĩke rĩrĩ cycle yao tũke harĩ hypo, ugire hypo is the opposite of hyper. Na Koguo nĩ mũndũ ũyũ ĩhithaga nĩ mũno. agomeirwo na ĩno nĩ ĩkomire toro wa 4 Ĩkomaga toro 4 4. What are the signs nĩgetha tũcirigite rĩu cierĩ, The tondũ first kũrigita noguo sign nĩ tũtigĩtie? kũnoga. Kũnoga, fatigue. Mĩnoga, fatigue. Na andũ aingĩ meĩraga I've been working too hard, reke nyihanyihie wĩra, ũgakorwo no ũnyihirie wĩra. Nĩ kũrwara. Ũrĩ o mũno, ũrĩ o mũnogu. Low mood. Nĩwona arĩa angĩ nĩ Moods. anxiety. Rĩu aya maingĩraga to the depression side of things. Ndarĩ na mũndũ wa kũka wĩra. Yani ona mood wa gwĩka anything. Ona gwĩthamba, ona kũruga nĩ mũrigo. Nĩkĩ gwĩthamba nĩ gwakĩra he? Aya, nĩ nyonete arwaru me wheelchair na ti nerves, it's hypo. Thyroidism. Yes. Akinyire handũ ona kũrũgama ndangĩhota. Angĩ makongerera ka weight. Weight gain. Yes, rĩu no ũkorwo mũndũ rĩngĩ ũrakoragwo active mũno. Yes. Oga atungatungu harĩ andũ maroiga, "Ĩ, rĩu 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 Maisha rĩu iko sawa." Maũndũ nĩ kwagĩra, no makarigwo rĩu ũyũ nake amenye ũtungu ũramũrehere ũgũta. Angĩ, by the way, nĩ matũraga makĩragwo nĩ ũgũta. Arĩa angĩ nĩ have walked with many, tondũ onayo no ĩhutagia ngoro na ĩkarehe heart muscle thyrocardiac disease, whether ĩ hyper kana ĩ hypo, mũrimũ wa ngoro no ũkume. Nĩ rita rĩa kerĩ ũragwĩta thyrocardiac. Thyro. Thyro. From the thyroid. Now you remove the id, thyro cardiac disease. Nĩ mũrimũ tũngĩarĩrĩria wĩ Nĩ one day. mũrimũ rĩu. Good, so we Rĩrĩa do this. Thyroid ĩna thĩna, Yes. ngoro nayo ĩkarwara, the physical heart, no nĩ ũraigua ĩrahutia ĩno ĩhũraga, ĩkarwara physically, no na ĩkahutia ĩrĩa ĩngĩ, nĩkĩo ĩmwe ĩrahana ta mũndũ aratuĩka psycho, nĩ ũrĩa ararakara raithi, ũrĩa aranegena gũtarĩ na gĩtũmi. Some even get confusion. Ũyũ wa hypo nĩ ararakara? Hyper. Wa hypo rĩ, ndararakara. Kaingĩ akiraga o ũguo nde. Dr. Emma, you're funny. Ehe. Ĩ, rĩu kĩrĩa kĩmũrakaragia nĩ kũblamwo, nĩ kwĩragwo wĩ mũgũta, nawe nĩ aramenya ti kũgũtara, nĩ aramenya nĩ kwĩremwo na ndaramenya nĩ kĩĩ. He topics igĩrĩ ũgwetire na nĩkĩo itarakũria ndũgecirie harĩa ũkomentire gĩcunjĩ kĩa mbere ũhoro wĩgiĩ so many marriages are rocking it because nĩ okay, ihiko Hyper. nyingĩ nĩ cirateka nĩ ũndũ wa hyper, tondũ mũtumia nĩ Ona acenjire na hypo. ndaraerewa. Rĩu ũ imagine And even mũthuri hypo. ũmenyerete mũtumia wake rĩ, nĩ kũrĩ arĩa matũire na ungatha, nĩwe ũrugaga, nĩwe wĩkaga atĩa, ona angĩkorwo tiwe ũrugaga, mũtumia nĩwe ũroraga mũciĩ ke. So can we twarie ma one day do kawaida. menopause and thyroidism? Of course. And then another day we do thyrocardiac disease. Yes. Good. Rĩu rĩ, mũndũ ũmenyerete mũtumia nĩ active, ona ciana iria nyingĩ rĩ, cietagĩrĩra nyina oige kana nĩ tũkũrĩa, nĩkĩ tũrarĩa. Mami witũ mũtingĩrugĩrwo angĩkũria nĩkĩ ngũkuĩte. Ndanaigua mũndũ oigaga Atĩ mweterere atĩrĩrĩ, mami we mũruge. mũnini rĩ, oe a nyina matirĩaga, ndamenyaga nĩ irio ciakoragwo ciĩ nini, koguo egwĩtua ta atarĩ mũhũtu, agĩcabĩra, agacabĩra mũthuri na cia na ciana. Na atumia nĩ aingĩ mageragĩra kũu rĩu, tondũ ũmenyerete mũtumia wĩ hands on, onakorwo kwĩna mũirĩtu wa wĩra, mũtumia ndũngĩrekereria mũciĩ watigĩra atĩ nĩ mũirĩtu ũrĩkaga maũndũ mothe, nĩwe ũrĩtua, nĩwe tũmatigagĩra ma make Especially the decisions Kikuyu ciothe. women, ithuĩ nĩtũgũbatara kĩraũni haha igũrũ. But ũngĩaga gũkorwo wĩ in charge ya mũciĩ waku, ona angĩkorwo nĩ ũnderegetĩte rĩ, mũciĩ ũcio nĩ ũkũrũgama. Rĩu mũthuri akamba kũrigwo atĩrĩrĩ, she's become careless, ona ndararora nguo ũrĩa ihũrirwo bathi, ndararora ũrĩa ithambirio, ndararora irio maratindire By the way, no toro. Wathondekire culture atĩ no mũhaka mũtumia akorwo nĩ ithuĩ, can I frame it, the slave of the house? Tiga kũingĩra hau, tũrore atĩrĩrĩ, nĩ ngũĩ Dr. Tiga kũingĩra hau, Dr. Emma, tũthirĩrĩ, but that narrative nĩ tũbatiĩ gũcenjia. We need to talk about it. We need to Nĩ twagĩrĩirwo nĩ especially tũkĩrũga mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ tũkwenda tũmĩarĩrĩrie. Tondũ ta rĩu rĩ, ũmũthĩ ugire atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa thyroid, whatever, hyper, hypo, mostly in women. In women. Oro rĩu ndagĩtarĩ ũngĩ arokire haha, tũraragia ũhoro wa joints, women. Mĩrimũ ya joints, Yes. SLE, rheumatoid, nini nini, autoimmune Thank you. diseases, women. Haya, ira ndĩrathikagĩrĩria Dr. Juma. Irritable bowel syndrome. Yes. Women. Yani mũthuri nĩ ũrwarire ũhoro wa testis, no mũtumia nĩ connected. So I'm like, rĩu ĩ, who needs to tell this woman pole? Mĩrimũ nĩ weyo, we are the highest percentage, everything highest percentage. Atumia tumenye kwĩra pole. Tweterera twĩrwo Wambui. Nĩ tũgũikaranga. Dr. Karari, tũrigitĩre rĩrĩ, hyper na hypo, ũkũmũhe ndawa atĩa? Rĩu hyper rĩ, nĩ kũrĩ ndawa ĩrĩa ĩrehage order to this rebellious gland, inatoa inatoa inatoa. Kwĩ ndawa mĩthemba ĩno ĩrĩ, no ĩrĩa commonest na nĩyo ya raithi ĩtagwo, ona no ndĩmĩgwete rĩtwa, ĩno ti brand It's ya okay. kambuni, it's called Carbimazole. Neyo nĩyo tũhũthagĩra, ĩganjia kũ control, kũnyihia the thyroid hormones iria irarutwo. Dose yanjagio kũringana, one test severity ya mũrimũ, kũringana na test ũrĩa ihana, no tũtianjagia harĩa igũrũ, rĩngĩ twanjagia gatagatĩ-inĩ, angĩ kũringana, angĩkorwo ti severe tũkanjia thĩ, tũkathiĩ tũ adjustĩte, na at least o mweri o mweri test ĩyo no mũhaka ĩkwo nĩgetha tũmenye dose ĩrĩa ĩreka atĩa. In case mũndũ tumia ena ihu, ndawa ĩyo ti safe. Nĩ kũrĩ ndawa ya mũndũ wĩna hyper na ena ihu that is safe, atĩ nĩ ekũhũthĩra na mwana wake nĩ egũkũra wega. That's hyper. Hyper amwe ya seto nĩ setoraga na ĩgathiĩ kũrĩ andũ aingĩ, no kũrĩ andũ amwe nĩ mabataraga ĩrutwo. Ngumba completely kana partly? Ĩkĩrutwo yagĩrĩirwo nĩ ĩrutwo partial, tondũ yarutwo ĩ yothe then no ũheagirwo tablet cia thyroxine iria tũrahe rĩu mũndũ wĩna hypo, nĩgetha yũkĩre, nĩgetha ciambate, mwĩrĩ ũhote kũhũthĩra irio, no ũhũthĩre, hote gwĩka atĩa, kũgĩa Ũrĩa na hinya gũbatiĩ. wa gwĩka tũũndũ tũrĩa wagĩrĩirwo nĩ. Ũyũ wa hypo, Dr. Karari, ũtanakũnja moko tũinũke, wa hypo ĩthire thĩ, nĩ ĩgomire, ndĩraruta wĩra. Rĩu the only way ĩyo, unfortunately, ndĩrĩ kĩndũ gĩa kũmĩũkĩria. Aya. Rĩu tũkũheaga thyroid hormone replacement therapy, tũgakũheaga tablets cia thyroid hormone ũkanyua o o mũthenya, na tũgathima gagĩthimi gĩaku nĩgetha tuone dose ĩrĩa njega kũrĩ we, and that one is for life for most people. Ĩĩ. Na andũ amwe mekwo operation ona gatigwo kanini, ũrĩa nũtĩte 10 to 15 years later, kau kanini gakoragwo ta gathirire hinya, nĩ magĩthiaga magatigia na hypo, makabatara kũnyuaga thyroxine tablets cia those hormones. Ngũrie Dr. Karari, nĩkĩo mũthĩ ũrona ndirakũ interject mũno. Ta rĩu hau ha menopause nĩtũga tũreria mũthenya mwanya, na thyrocardiac mũthenya mwanya. Na angĩkorwo rĩu nĩ ĩhutĩtie ngoro, ngoro no mũhaka ĩthondekwo, thyroid ĩgĩthondeka. Good, nĩho ngwendaga kũhutia, ha ngoro na harĩrĩ. So koguo rĩ, mwĩroreri, ngũgeragia gũkũhutĩria kana ngũthererie harĩrĩ harĩa ngwendaga gũkũrĩria. Nĩ andũ aingĩ mũno mena mathĩna ma ngoro no maumanĩte na Na thyroid, na na nĩ andũ aingĩ matiũĩ. mena mathĩna ma ngoro, yani vice versa, ma thyroid na thĩna nĩ ngoro, ngoro na thĩna nĩ thyroid. Koguo hihi ta rĩngĩ no ũthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wathiĩ appointment ũre ndagĩtarĩ waku atĩrĩ, ke tũthime thyroid. Ndagĩtarĩ ko tangĩthima ngoro nayo tũrore ũrĩa ĩhana, tondũ rĩmwe githĩ tũtiragwo twĩna right ya kũ direct Kuga. ndagĩtarĩ ona wa treatment Na wĩka plan. request, yes. So my last question, Dr. Emma, before we go home, autoimmune, mũndũ wĩna mĩrimũ ya autoimmune, ũrĩa ũtũire thigari cia mwĩrĩ wa mũndũ handũ ha cirũe cigathiĩ cigakora Andũ ngumba. acũrũe na thũ ciaku cia nja igũtuaga thũ. Yes, ũyũ wĩna hypo rĩ, ĩno ĩgomire rĩ, mũndũ wa autoimmune no a confuse mũndũ wake, ndagĩtarĩ wake angĩaga kũmũrora wega rĩ, no a confuse ecirie nĩ hypothyroidism ilhali it is autoimmune. Most hypos, we never get to know why it closed shop. Akorwo he kĩndũ kĩndigithagia nĩ kĩu, mũgacaria mũrimũ mũmĩtaga idiopathic na mũtiramenya kĩrehi. And you know what idiopathic means? No. Reke ndikerume mbere ya andũ. Hey. The patient is pathetic, the doctor is an idiot. Idiopathic. Eh. Oh my dear. Oh, Dr. Karari the fearless. Rĩu rĩ, we wabatarĩte ũthiĩ into politics. No, you would have my made a very good assignment is senator. not in politics. But you can be a very good Niĩ activist. njĩtĩtwo kũdeal na andũ. Human rights. Ona ti just kũnyita mũndũ guoko, ngakorwo you are standing, ũkamenya we wĩtĩirwo kĩ, ingĩra raini. That's your calling. That's my calling. Deal with the heart and both the hearts, even the spirit, na mwĩrĩ wothe. Yakuonaga nĩ ndigagwo nĩ ĩrĩkũ tondũ ciarĩte raini ũũ? Ngai no kũhe aheire iheo nyingaingĩ, na nĩ ngereire gũcihũthĩra ũrĩa ekũhotithia. That is good. Dr. Karari, twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Niĩ ngoragwo Kenya, mbenjarie ndĩ mwarimũ University of Nairobi, na nĩ ngenaga nĩ kĩheo gĩa gũthomithia mandagĩtarĩ, na nĩ ngeragia mũno mandagĩtarĩ arĩa thomithĩtie kũmaririkania thondeka mũndũ to mũrimũ, tondũ ũngĩaga gũthondeka mũndũ no mũrimũ mũtheri, hau nĩ tũhĩtagĩria andũ matigagwo na mathĩna. Arabu nĩ hetwo privilege ya gũkorwo na part time private practice, Essential Cardio Services. Tũkoragwo Fifth Gong Avenue, building ĩtagwo Fifth Avenue Office Suites, floor ya kanana, room number 4. Thank you mũno. Thank you so much. Mũgĩkũyũ nĩ ugaga kaũndũ nyendete gũcokera atĩ ũtatiga ndakora. Ithuĩ nĩ tũtigagĩra hau nĩ tondũ nĩ wona gĩthomo kĩmwe gĩtwarithagĩria kĩngĩ, to ta rĩu nĩ tũgathoma ũhoro wĩgiĩ thyrocardiac diseases o ũndũ ũmwe na menopause na ũhoro wĩgiĩ thyroidism. Koguo macio mothe rĩ nĩ tũrĩgĩa na Ngai nĩ arĩtũhe mũthenya wamo. Nĩ ngwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. Wona mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe ũriganĩtie arwarire, tiga gũtheka, nĩ amu mũrimũ ndũhũraga hũndi na ndũthomaga mabuku, ndũĩ kana rũciũ gwaku nĩguo ũkaroka, ona kana hihi ta rĩngĩ hau ũthekire ũkore kĩrĩma nĩ gĩacoka gwaku. He handũ ndĩrathomire Bible-inĩ harangenia mũno atĩ rĩrĩa Ngai akwenda atũmaga mĩrimũ ĩrĩa wĩnayo aikĩrie thũ ciaku. Rĩu koguo nĩ wega ũkaga gũtuĩka thũ ya mũndũ mũrwaru, mũndũ ũcio ndakahone ũikĩrio mũrimũ ũrĩkũ? Ũikĩrio mũrimũ. Yes. Bye bye. God bless you. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Itũra rĩa Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Oi, Ngai mwathani, rĩu niĩ nĩndiganĩirwo kũmũmenyithania na ageni akwa. Ageni? Rora harĩa. Waugire ũnyarie na mĩena yothe ũke we ndũrĩ wa gũciarwo gũkũ wa kerĩ ĩyo nĩ manzi yakwa nĩ woya. Kwerũha gũtiugĩte andũ nĩ maciaragwo marĩ erũ. Pressure ya maitho nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũre maitho kaimana ũndũ ũtangĩcoka gũcokia ũhoti waku wa kuona. Irreversible. Irreversible. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. The committee for the two private entities that had been paid 127 million was under Wandabo Associates Limited 63 million and Gold Rock Capital Limited also 63. The money was in equal, exact equal. E-citizen platform is a scam. Ũitangi na ungumania kũgũmĩra mũtambo wa e-citizen na ti wa bũrũri. Riboti ya EACC kuonania ungumania nĩ ũreyenjera mĩri honge-inĩ cia thirikari. The idea of the funding model, the student-centered funding model, is to ensure that we leave no student behind or no student misses university because of the background where they come from. Minista wa gĩthomo gũkararia HELB akiuga ĩna mbeca cia kũigana. Na arĩmi Mwea gũtetia wongerereku wa ndinoho mũcere-inĩ rĩrĩ ndawa ya thirikari ĩtarateithia. Wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ ũrĩa nĩ tarĩki 5 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2025 ngehoka nĩ watindia thayũ na no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni wendete ya Inooro TV. Nĩ ihinda rĩa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkĩra iratũ cia Kamau wa Kang'ethe ngwĩhoka nĩ tũgũtwarana wega thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ o ũndũ ũmwe na ikereka rĩa thaa 3. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Liz Wangari ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ bunge-inĩ ya bũrũri rĩu nĩ yendekithĩtie mũtambo wa eCitizen ũtige kũhũthĩrwo na ningĩ ũteanĩrio o rĩo amu ũkoretwo ũkĩhũthĩka gũtambia ungumania, ũici o hamwe na wanangi wa mbeca cia mũingĩ, na kũrĩa rĩu ũhoro umbũkĩte atĩ thirikari ona ti yo nyene mũbango ũyũ na gwakorwo atĩ ndĩrĩ na hinya wa kũrũmĩrĩra na ningĩ gũthũrima marĩa mothe marahanĩka thĩinĩ wa mũtambo ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩcemanĩtie na nĩguo kwarĩrĩria riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ mũthũrimi wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ Nancy Gathũngũ ĩrĩa yahithũririe atĩ mũigana wa ciringi bilioni 44.8 na iria cionganirio kũgerera mũtambo wa eCitizen gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na 2024 wa kĩgĩna citiramenyeka kũrĩa ciathire. Kate Muthoni no aratwambĩrĩria na riboti ĩno. Magĩtabania mũcemanio wa kwarĩrĩria mũtambo wa eCitizen, amemba ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya kĩgĩna kĩa mũingĩ mahithũrĩtie atĩ mabirioni ma mbeca nĩ makoretwo makĩrutwo kuma mũtambo-inĩ ũyũ wa eCitizen na gũtũmwo kũrĩ kambuni itarĩ cia thirikari. eCitizen platform is a scam. And why? In page 3, Chair, you've been able to read that there is no legal framework. We should find and know, and even look for, even their companies, we look for CR12 to know who are the directors of these private entities that are being paid money. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ yonanĩtie wagagu kumana na ũhoro ũrĩa umbũkĩte wa atĩ thirikari tiyo nyene mũtambo wa eCitizen na koguo ndĩrĩ na hinya wa igana kwa igana wa kũrũgamĩrĩra na gũthũrima mĩhang'o itiganĩte ya mũtambo ũyũ. The handover report by Webmasters Sit Kenya Limited to the government of Kenya was not honored. Why was it not honored? Why was it honored? Because you are saying Webmasters refused to hand over the operations of the eCitizen platform to the government of Kenya. We need to invite these companies. This is total fraud. And we will not be going anywhere if we don't get to the bottom of it. And the PSS will not help us. We want to know who's behind these companies. Ũhoro ũyũ umbũkĩte mĩeri 8 tu thutha wa President William Ruto gwathana honge ciothe cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ ciyũkie ũhũthĩri wa mũtambo wa eCitizen kũrĩa arutĩire mũkana arĩa matahĩmbĩrĩtie mũtambo ũyũ. Services and payments and revenues must be on eCitizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. There will be no escape for anybody to continue practices that undermine transparency in the collection of public funds. Ona thengia ya mũkana ũcio wa president, kamĩtĩ ĩno rĩu yendekithĩtie mũtambo ũyũ wa eCitizen ũtige kũhũthĩrwo orio nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo kungumia o hamwe na kũiya mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Aya, tũgĩthiĩ na mbere nayo commission ya gũthingatithia mĩtugo oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na ungumania rĩu nĩ ĩrekereirie riboti ya ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ maabithaa a borithi, maabithaa a ũngania wa magoti, macibũ, maabithaa a kanjũ oro ũndũ ũmwe na mawakiri nĩo aungumania mũno, nao nĩ kũringana na woni wa mũingĩ. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ no mũhaka mũndũ akorwo akĩrutwo ihaki na nĩguo amũkĩre motungata thĩinĩ wa wabici cia TSC, kwamũkĩra basarĩ oro ũndũ ũmwe na kũihũria college na gwatũrĩrwo mũgũnda na kwamũkĩra ningĩ motungata thĩinĩ wa wabici cia mũnini wa county commissioner. Mwangi wa Maina arĩ na riboti na makĩria. Riboti-inĩ yao ya o mwaka ya gũthuthuria ungumania bũrũri-inĩ, commission ya EACC yugĩte ya Kenya 25 gatagatĩ wa igana nĩ maheanire mahaki mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 nĩguo kwamũkĩra motungata ma thirikari. Mũigana wa ihaki rĩrĩa rĩretio kũndũ kũingĩ handũ Kenya ya rũma rĩrũgamĩire ciringi 4,800. Many Kenyans have come to believe that unless they give something, they will not receive the services from government offices that they require. Hamwe na kũrĩa mahaki maretio mũno nĩ a Kenya magetha motungata ma commission ya wandĩkani wa arutani TSC, kũihũria basarĩ cia CDF, kwamũkĩra kandi cia NSSF na SHIF, wabici cia kanjũ kaunti-inĩ, gwatũrĩrwo mĩgũnda hamwe na wabici-inĩ cia mũnini wa commissioner. Kwa mũhano, riboti ĩno yonanĩtie kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ ya Nanyuki, mũndũ aneana ihaki ahanyũkagĩrio motungata na maita merĩ. Mahaki marĩa manene maretio nĩguo mũndũ andĩkwo wĩra wabici-inĩ cia magavana, kũrĩa ciringi 240 iretio, kũheo kandarathi cia thirikari kũrĩa ciringi 100,000 iretio, na kwandĩkwo wĩra wa ũrutani nĩ TSC kũrĩa ihaki rĩa ciringi 72,000 rĩretio. Hamwe na wabici iria iretia mahaki marĩa manene nĩ KWS kũrĩa ihaki rĩa 200,000 rĩendekanaga, wabici cia NSSF, ministry ya kĩgĩna kũrĩa arĩa maretia marĩhi ma ritaya maretio ciringi 40,000, na magoti-inĩ kũrĩa ethi a kĩhoto maretio ihaki rĩa ciringi 30,000. For a person who is seeking employment, willing to pay up to 250,000 so that they can secure that position. And that is average, which means some people pay more, some people pay less. But an average of over 200,000 Kenya shillings tells us that the levels of unemployment in our country are at a bad state. Kũringana na Kenya hamwe na honge iria nyungumania mũno nĩ rũhonge rwa borithi, ũthami, kwa ibandĩ, borithi cia trafiki na wandĩkithia wa gũciarwo hamwe na wandĩkithia wa ikuũ. Riboti ĩno yonanĩtie andũ arĩa maihũrĩte ungumania kũringana na a Kenya nĩ maabithaa a borithi, maabithaa a KRA, macibũ, maabithaa a kanjũ, mawakiri, masavea, ongania a igoti thirikari-inĩ cia kaunti hamwe na angĩ. Kaunti ya Uasin Gishu nĩkuo kũretio ihaki rĩrĩa inene rĩa ciringi 25,800, kaunti ya Baringo ciringi 16,000, kaunti ya Embu ihaki rĩa ciringi 12,000, Homa Bay 12,000 na kaunti ya Kiambu ihaki rĩa ciringi 7,000. Mahaki kaunti-inĩ ithano cia gatagatĩ wa bũrũri maratemera ciringi 2,000 nginya ciringi 7,000. Commission ya gũthingatithia mĩtugo na kũhũrana na ungumania yugĩte thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũmba mĩeke ya mawĩra, kuona Akenya aingĩ arĩa maraheana mahaki nĩ arĩa maretha mĩeke ya mawĩra. Commission ĩno yugĩte ũrĩa andũ aingĩ marona mawĩra kũgerera njĩra ya Google, noguo ungumania ũgũthiĩ na mbere kwĩyenjera mawĩra-inĩ na honge ingĩ itiganĩte cia ũtungata wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia Commission ya EACC, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwangi wa Maina, tũrĩ anini he rwĩmbo twaiguaga nchi ya kitu kidogo, wenda gwĩkĩrwo kaũndũ nunua chai nga rũrĩ oho nginya ũmũthĩ. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba rĩu nĩ erĩire arutwo arĩa othe maraingĩra university mweri ũkĩte atĩ HELB ĩna mbeca njiganu cia kũmahena nĩguo makinyanĩrie mathomo mao mweri ũmwe tu, na nĩ thutha wa HELB kuga atĩ matirĩ na mbeca njiganu cia kũhe arutwo marĩ othe. Mwena-inĩ wao athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ morĩtie thirikari ĩtige gũthaka na gĩthomo kuona nĩkĩo rũciũ rwa bũrũri na ningĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Gĩtonga wa Mbui na ndeto ĩno makĩria. O rĩrĩ ministry ya gĩthomo ĩihũirwo nĩ nduma ĩrĩa ĩrigicĩirie mbeca iria arutwo mamũkagĩra. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ acarĩkĩtie ũtheri na kũhe arutwo mwĩhoko a university, akiuga bodi ya ngombo cia HELB ĩkũhe arutwo othe mbeca makĩria arĩa mareharĩria kũingĩra mweri-inĩ twerekeire. All these interventions are calculated to ensure that the students who need support get that support. Those who are able to pay, make the payment. For the children who are coming from the very poor families, vulnerable families where we do not have enough resources, we should be able to utilize what we have as government to support them so that they do not lose at the expense of those who can afford. Mĩario yake yũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa HELB kuga atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa gũtũmĩra arutwo othe mbeca makĩria arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ-inĩ mweri wa 9. Ũũ nĩ kumana na wagi wa mbeca iria HELB ihetwo nĩ thirikari nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Father amesimama, asante sana. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kanitha wa Gatoreki worotete thirikari na ateti amwe nĩ gũtua gĩthomo gĩcuho makĩria hoka nĩ kũnyihia na gũcerithĩria mbeca kũrĩ mathukuru. Kanitha ũgĩteterithia atĩ gĩthomo gĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ na marĩhi. If you make any blunder in education, you can bring the whole country down. You can bring the whole humanity down. So we have to be very cautious that any other things as we go about in politics and so such, we don't make blunders on matters education. So we have to be very careful in doing everything and consider mostly that those young people have education. Kanitha ũyũ oho nĩ ũhete mũkana mathukuru marĩa marĩ rungu rwaguo kumana na kũhithĩrĩra arutani arĩa maranyitwo na ciĩko cia kũhama arutwo makĩria cia airĩtu. The recent reports of male teachers allegedly grooming young girls in their schools and later engaging in inappropriate relationships with them are disturbing. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njetagwo Gĩtonga wa Wambui. Catholic Diocese of Bungoma. Tukimurika riboti ĩngĩ ĩgiĩ arĩmi nĩ atĩ arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka nao nĩ kumana na ndinoho na iria cirananga mũcere wao na kũmatiga magĩtara hathara nene. Kũringana na arĩmi aya, ndinoho ici kana irumbwa ũrĩa maciĩtaga ikoretwo ikĩrenga mũcere wahandwo ũkoma wothe na magetha magacoka na thĩ, na ndawa ĩrĩa merĩga kũheanwo kana ĩrĩa ĩrĩga kũheanwo nĩ thirikari ndĩnakorwo ĩkĩrehe kĩhonia ona hanini. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria kĩgirĩko kĩa arĩmi acio. Nĩ ndinoho mũthemba wa Poisonous na iria ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩ mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na iria irananga mũcere wa mũrĩmi na agatigwo agĩtara hathara nene. Na kũringana na arĩmi a ndinoho ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mũcere ũrĩ natharĩ-inĩ ikaũrenganga na hatirĩ kĩndũ mũrĩmi aratigwo nakĩo. Marumbwa maya matinagia mũcere gũtinia ta ũratinio na kanyũi. So far ũngĩaga kũhuhĩra ndawa gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Tũtũraga gũkũ na mathĩna. Thengia wa arĩmi a kwĩrutanĩria makĩhanda na gũtungata mũcere wao, magetha nĩ maithori kuona atĩ nĩ matuĩkĩte ngombo magĩtungatĩra mũcere ũyũ. Arabu na ina thĩna tondũ nĩ iratũtema nginya ciara na kĩronda kĩu gĩa kĩrumbwa kĩu ũguo gĩtĩbonaga ũguo nĩ ũndũ wa gũtangatanga maĩ. Wĩita nacarĩ ũtangĩbinga maĩ na nacarĩ nĩ ũramenya wĩita mũcere no nginya wende maĩ, ũngĩkĩra tũmaĩ tũnini kidogo marumbwa nĩ manjia kũvamia mũcere na matinagiria mũcere o barĩa igũrũ. Rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ta rĩu kwĩ ndawa yonekete no nawe ndawa ĩyo kũmĩona ũtoĩkaine ya nguroveti ndũngĩenderio, yendagio ta bangi. Hau kabere nĩguo kweheria ndinoho ici arĩmi makoragwo makĩirogota ĩmwe kwa ĩmwe magacite, ĩndĩ nĩ icokete na gĩkĩro kĩnene. Maĩ moka mage nacarĩ-inĩ rũcinĩ kĩroko gĩũkĩra ũgakora nacarĩ ĩyo ndĩrĩ mũcere, ũkabindi ũthiĩ ũgũre mũcere ũngĩ. Ndawa iria twendagĩrio gũkũ itũndũ itũteithagia ona itũragaga marumbwa. Thirikari nĩ ĩrĩga kũrehe ndawa cia kũnina ndinoho ici, no handũ ha gũthira nĩ gũciarana iraciarana makĩria na igatunguha, na kuona atĩ arĩmi matirĩ na wĩkĩrĩu mbombo cia ndawa nĩcio iratinda mĩgongo-inĩ yao makahuhĩra ndawa ĩrĩa makinyĩrĩra. Mũrĩmi akiuma kũrĩ ndinoho arang'etherwo nĩ thĩna wa gũthũkanga gwa barabara na ndangĩhota kumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ, rĩu makĩhĩta kwaga kũrĩha mbeca iria marĩhaga o kĩmera kũrĩ thirikari. Ona thengia wa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũkorwo magĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũcere, rĩu marauga atĩ thĩna ũrĩa monana mathiĩte na mbere na gũtũngio nĩ thĩna wa ndinoho, na ũrĩa morĩtie thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Boni wa Thuku handũ mũrata wakwa wĩtagwo Peter Mũcirũ Njaũ kuma Bathi andwarĩte tũkarĩa ndinoho gwĩ kũndũ cirĩagwo Karugano kau nĩ ndĩrĩkia mũthenya ũngĩ. Twambe tũikĩrie tũguthũke thoko, ndĩracokereria tũthiĩ na mbere. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibo Nyujure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Reckless talk ti mwario uria mwega ni miario iria tungiuga na njira nguhi irehaga kindu kiu tureta ki gikuo. Okorwo hena kindu twiragwo gitangiuma mutwe ihenya ni kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianoraga iroto nyingĩ mũno cia andũ, cianoraga cioneki nyingĩ mũno cia andũ, na nĩkĩo mũndũ hĩndĩ ciothe nĩeũragia atĩrĩrĩ, kiugo kĩu ndauga rĩ gĩkwaya kũraga ũyũ. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro. Nĩ mũthenya wa kerĩ kambuni ya Safaricom ĩthiĩte na mbere na gũtambia mwago wa M-Pesa sokoni ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 18 thĩinĩ wa ũtungata mũkaru wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya Safaricom manyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo ene Inooro na ceceni ingĩ nyingĩ nĩguo gũtabania mĩhang'o ĩno. Ahũthĩri a motungata ma Safaricom makĩgĩa na kanya ga gũkorwo magĩtugwo na iheo citiganĩte. Mugithi wa M-Pesa sokoni umuthi watinda miena ya Kiambu, Banana, Witeithie na Ruiru kuria amemerekia a Radio Citizen na Inooro FM marai mubariri wa mbere kuthomithia avuri biashara uria mangitumira thimu ciao niguo kwamukira utungata wa M-Pesa. We are educating our customers, our merchants, our M-Pesa agents on things to do with fraud, data privacy, and over and above that also educating them on different products from Safaricom. Na nimefurahia kwa Safaricom kwa kukuja Banana kwa sababu tumepata ujumbe ambao tumefurahia sana. Sasa kama mimi nimechukua pochi la biashara kwa sababu watu wanafanya reverse. Muvango wa gucokeria ngatho atumiri a Safaricom, kambuni ya Safaricom ni ĩravangĩte mucemanio mwena wa Strathmore niguo gucemania na atumiri ayo. Sasa zinabadilisha maisha, tumetoka mbali, si ndio? Makiria ma matereva 300 magera na kanyaga kwamukira kithomo kia uruti biashara na nginya uria mangitumira mitambo ya kiriu niguo gukuria biashara ciao kuvitukira jukwaa la Sapphire Connect. They have the right tools, they have the power to connect, creating networks through the communities we bring together today, giving them the power to access our services and our solutions, and giving them the power of research and innovation that can help to scale their businesses. Imenisaidia sana because now I will be able to make more money, and then I will be able to track where I'm going wrong with the finances. Rũciũ mũgithi ũyũ wa M-Pesa sokoni ũgakorwo mĩena ya Mlolongo, Kitengela, Isinya na Kajiado kũrĩa ũgakorwo ũkĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, mbĩtagwa Mary Wanjikũ wa Wanja. Nakĩo kĩama kĩa DCP rĩu nĩ manĩrĩire ahũranĩri a iturwa ngũrani na iria makakorwo makĩrirũkia bendera yakĩo thĩinĩ wa ithurano nini 22 iria citanyĩtwo gũtabanio guothe bũrũri-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala akĩanĩrĩra atongoria aya othe nĩ orĩtie commission ya IEBC kwanĩrĩra tarĩki cia ithurano icio. Rĩrĩ nake president wa kana Uhuru wa Kenyatta atongoretie mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee ta ũrĩa Karega wa Mbuthia aratarĩria. Kuona kamĩtĩ ya IEBC rĩu nĩ nyũmbe, kĩama kĩa DCP nĩ kĩrĩkĩtie kũheana atongoria ao arĩa mekũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ ithurano-inĩ 22 iria itanyĩtwo gũtabanio guothe bũrũri-inĩ. We are aware that the ruling party is trying to push the dates further because they are not ready, because they have done a survey and realized that out of 22 by-elections there is none that they can win. Matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala morĩtie IEBC yanĩrĩre mũthĩ wa ithurano icio hatarĩ kũrĩa marĩgu. We just want to urge the IEBC that these announcement for the by-election has taken so longer, and we are now tired, but we are ready. Let them declare the positions vacant so that we may hit the ground running. DCP marauga nĩ meharĩirie kũigana gũthimana hinya na ciama ingĩ iria irĩ ndebe-inĩ. I want to ask our counterparts from the ruling party to stop interfering with the decisions of IEBC. We are ready for elections, and IEBC should give us a date as soon as possible. And I want to tell my opponent in UDA, don't fear anything. It's the people of Banisa who are going to vote, and they've already decided that the person they will vote is Adan Mohamed and Adan Kiongozi. Maya makihanĩka kwa DCP nake president wa kana Uhuru Kenyatta nĩatongoretie mũcemanio wa kanjũ ya gĩbũrũri ya kĩama kĩa Jubilee ona gũtuĩka gũtinamenyeka marĩa macirĩirwo nĩ kanjũ ĩyo gũcokereria kwa Uhuru ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu kwaya gũtumũra mawoni ngũrani na gũcenjia ndama cia gĩũteti bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Nao ene matatũ thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ nĩmendekithĩirie thirikari ya kaunti ĩyo gũtua gĩcukĩro kĩa Field Marshal Muthoni Kĩrĩma gĩcukĩro gĩa kana kĩa ngari cia ũkuui wa mũingĩ handũ ha kũnina icukĩro iria cirĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio na nĩguo ngari ciothe ithiĩ thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩu kĩmwe. Rĩendekithia rĩrĩ riumanĩte na kamĩtĩ ya andũ 17 na ĩrĩa yathungurirwo thikũ 5 hĩtũku kũrora mateto ma ene matatũ thama-inĩ ya ngari cia ũkuui wa mũingĩ kũrorio gĩcukĩro-inĩ kĩu kĩerũ kĩrĩa matarĩ mambĩrĩria gũkĩhũthĩra kuma waki wakĩo warĩka. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria, thama ĩrĩa ĩtanyĩtwo ũmũthĩ nĩ ĩtĩrĩtio rĩa kerĩ. Waĩrĩ rũcinĩ ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ marokete wabici-inĩ cia gavana Mutahi wa Kahiga na mendekithia ma kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho, aingĩ ao makĩaga bata wao gũikũrũka gĩcukĩro-inĩ kĩa Field Marshal Muthoni Kĩrĩma. Mendekithia-inĩ mao marenda gĩcukĩro kĩu gũtuo gĩcukĩro gĩa kana gĩa taũni ĩyo itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra biacara iria irigicĩirie icukĩro ithatũ iria irĩ taũni-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩrĩ. Arĩa mendagia marigũ, arĩa mendagia hũka, arĩa mendagia house stage na nduka iria cikoragwo house stage nacio cirehaga revenue kũrĩ county nĩ kũ affectwo, ona taũni yenyewe supermarket iria cirĩ gũkũ na andũ aya anini no makũ affectwo. Koguo rĩu tũrahoya county tũkaiguanĩra atĩ andũ maikare o ũrĩa maikaraga no ngari citigakoragwo cikĩgũta taũni. Ihoya rĩrĩ kũringana nao no rĩkũmateithĩrĩria kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ namo kũrũmĩrĩra gũthingitha gwa biacara ciao thama-inĩ ĩyo ĩrĩa marenda ĩkinyanĩrio kahora na mũtaratara-inĩ ũtekũmatihia gĩbiacara. Tũtirauga ĩkorwo ĩrĩ parking, tũrauga nĩ gũkua nĩ ĩrĩkuaga na nĩ tũkũigĩrĩra mbaũ na nĩ twanjĩtie kũigĩrĩra kinya mbaũ na obici cirutithio wĩra ĩkorwo ĩrĩ stage ya kana na ona biacara cia kũu cingĩhingũrwo no stage no biacara ĩrakũrania. No mwena-inĩ wayo thirikari ya Nyĩrĩ ĩrũmĩte kĩni atĩ thama ĩyo no nginya ĩrĩkinyanĩra thutha wayo gũtĩra rĩa kerĩ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe. Twĩtĩkanie kenda no tũgathiĩ at one time, kenda no tũgathiĩ twambe gwĩtĩkanĩria ũguo. All we are buying here is time. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩ haha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Twarĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia mburoti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka tũgakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska tũgakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Ũranyua cai ũcio wake, ũcai ona ũngĩbatiĩ gũikara. Kũruta mbeca na ndũngĩnjĩra. 500,000 ũrahirire kũ? Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Tũnyotore mwendi wa mathako na kũrĩa gĩkundi kĩa athaki ethĩ na arĩa nĩ arutwo kuma thĩinĩ wa thukuru citiganĩte mahũndũkĩte gũkũ mũciĩ wa Kenya kuma bũrũri-inĩ wa Algeria kũrĩa maranyitire itemi thĩinĩ wa macindano ma mbere ma mathukuru gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Akĩaria kĩharo-inĩ kĩa JKIA, mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa mũthako wa kũrũndana Eric Olucho ningĩ nĩagathĩrĩirie aharĩria a mathako maya kuona ĩno nĩyo njĩra njega ya gũkorwo magĩkũria taranda gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Athaki aya na kũrĩa ningĩ maramathire ngũga citiganĩte marakorirwo magĩtungata mathako-inĩ ngũrani hamwe namo ũrũndani kana wrestling oro ũndũ ũmwe na mahenya. The team has done precisely well, and this is the way to go for us to build future champions, because sports, or rather any sporting activity starts at a tender age. As you may see now, these first school games, we are trying to nurture our kids to make sure that they appear at the 2026 Youth Dakar Youth Olympic Games and LA 2028. Tukimurika mbĩtĩka ingĩ nĩ atĩ athaki Ayub Gezala oro ũndũ ũmwe na Abdirahman Mezain na oro ũndũ ũmwe na mũthaki Bayazid nĩo marabungĩire Algeria bao 3 cia ũhotani hwaĩ wa mũthenya wa ira makĩanũra timu ya bũrũri wa Uganda na bao 3-0 kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela mũciĩ-inĩ wa Kampala. Mbĩtĩka cia CHAN iria cirathiĩ na mbere, Uganda rĩu ĩgĩtuĩka timu ya mbere mũno makĩria mabũrũri-inĩ marĩa marathagania mbĩtĩka cia CHAN mwaka wa 2024 gũkorwo makĩhoterwo marĩ kwao mũciĩ. Gazala, the captain, not too far off. Algeria still within the moment, setting it up, still unmarked. Na mbĩtĩka ici no cirathiĩ na mbere kwa ndagĩka ĩno. Mũbira ũrĩa wathira wa ũmũthĩ nĩ gatagatĩ ga Congo arĩa mauma ndiro na Sudan ya bao 1-1. Kĩririkane Kenya twĩna gĩathĩ wa kana wa kiumia gĩkĩ. Tũgũkinyia hau mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ndũkariganĩrwo thaa 3 no tũgũkorwo tũgĩcokereria haha na ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ciĩgiĩ CHAN, koguo wĩharĩrie na njĩra nene. Kwa ndagĩka ĩno nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Liz Wangari. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Matu Town, mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Njĩtagwo Grace Wanjirũ na ngoragwo Maryland no wĩra ndutagĩra Virginia. Ndamenyire ũhoro wa Maridadi through TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Seattle, akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao. Ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na nĩkahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainũka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na Maridadi moke tũgĩthiĩ hamwe nao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Mm-hmm. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, okay, which is actually that one, that's the one called Ka Holy Book of Netta. Mm-hmm. So that is how, you know, I became president of African Spirituality in promotion. Mm. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Surprise. Naftari gũkũ nĩ kũtũrĩ. Kwara atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kũmenyithania na ageni akwa. Ageni? Rora harĩa. Waugire ũnyarie na mĩena yothe ũke we ndũrĩ wa gũciarwo gũkũ. Wa kerĩ ĩyo nĩ manzi yakwa nĩ woya. Kwerũha gũtiugĩte andũ nĩ maciaragwo marĩ erũ. Pressure ya maitho nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũre maitho kaimana ũndũ ũtangĩcoka gũcokia ũhoti waku wa kuona. Irreversible. Irreversible. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Ngoro yakwa. Rĩu guka nĩ maumire hanini, maugire mamba gũthiĩ gwĩka mazoezi. No ngũhe kĩrĩa ũrenda. Thaa ici ndirenda kĩndũ. Mathaa nĩ mathiĩte, koguo we inũka nĩ njũĩ Kinjaro nĩ agwetereire. Ona ngwendaga kũinũka, nĩ ngũcoka hwaĩ-inĩ. Mami, niĩ nĩ gũthiĩ, wona wabatara kĩndũ hũrĩra thimũ. Tũcio mboreke hanini. Mami rĩu. Rĩu tũcu nĩ egũkũrehera thwiti na agũkũrehera nginya mbaga. Na rĩu ũnyue ndawa ciaku. Mũtwarĩre. Kehe ũyũ ndawa. Haya. Mami, we nĩ tũkwaria ihinda rĩega. Anuji aroneka e mũmaku. Rĩu no ndĩmũrie thĩna nĩ ũrĩkũ? Niĩ rĩu no nginya njĩre Anupama ũhoro wa Maruvika nĩguo kwagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ ũndũ wa bata, nĩ ndĩramenya nĩ akũnjĩra. Nyita, nĩ ndawa. Anupama rĩu ũmenye ona ngoro nĩ ũrandungata ti kuga atĩ we wagĩrĩire gũtinda riko. No nĩ niĩ ndĩrerutĩra kũruta wĩra riko, ti kũringĩrĩrio. Ona kũrĩ o ũguo ti kuga atĩ atumia magĩrĩirwo nĩ gũtindaga riko. Na ningĩ ti kuga atĩ atumia matibatiĩ kũruta wĩra wa riko. Mũtumia kũruta wĩra riko ona kana kũruta wĩra wabici mabatiĩ gũkorwo marĩ matua make. Na kũngĩthiĩ ũguo ndikuona hena thĩna. Mawĩra marĩa mothe mũtumia angĩenda kũruta matua mabatiĩ gũkorwo make. Ũndũ ũcio rĩu wĩtagwo feminism. Feminism. Ũguo. Ona kũrĩ o ũguo. We nĩ tũkwaria thutha-inĩ, amba ũnyue ndawa yaku. Yahora ndĩkũnyuĩka. Ĩno nĩ ndawa yakwa? Ĩĩ. Anu ũmenye nĩ thũire ndawa. No nginya ũnyue. Ca, ndikũnyua. Ndauga nĩ ũkũnyua. Ndikũnyua. We nĩ ũkũnyua. Nĩ ndarega. छड़ी है, शोला है फुलझड़ी है, पटाखे की लड़ी है, आंखों में गुस्सा है, लबों पे गाली है। देखो जरा देखो यारो, खुद को समझती है क्या। Thaici gũtirĩ na mũndũ gũkũ, nĩmo mahinda mega ma kwĩra Anupama ũhoro wa Maruvika. Anu, we ikara thĩ, hena ũndũ wa bata ndĩrenda gũkwĩra. Anu ũmenye. Ndiramenya Anupama egũkua maũndũ maya atĩa, no niĩ no nginya ndĩmwĩre. Niĩ ndirenda kũmũũria. Ona kũrĩ o ũguo ũrĩa ndĩraigua nĩ ndĩreciria ũhoro ũcio mũno. Kana ndĩmũũrie? Na githĩ ndirĩ na kĩhooto? Anuj, baba na mama nĩ moka. Na nduwehikĩra. Atĩa? Andũ meka engagement no ũhiki mekaga. Nĩguo. No ningĩ nĩkĩ gĩatũma we wĩcirie ũhoro wa ũhiki gatagatĩ ka mazoezi? Ona ndiũĩ nĩkĩ. Niĩ ndĩraugaga nĩngetha mũthenya wa gũkũria ũguo. No ningĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndona ũkĩhiũria njuĩrĩ yaku, ndarĩkia kũmenya atĩ mũthenya o wothe nĩ ũkoragwo wĩna kaũndũ ka mwanya, na koguo kaũndũ kau gatũma ndĩcirie rũciũ rwitũ. Ndirakũhitha Nandu, niĩ ona ingĩgeria gũikara haraihu nawe ndingĩhota. We rĩu gĩthiĩ mwaranĩrie na tata, ũmwĩre tũrenda kũhikania. Nĩũĩ nĩ ũraconoka, ũroneka wĩ mũthaka mũno. Kira. Wona Anu njaigua wega, mami ahote gũkorwo agĩcoka gũkũ mũciĩ, nĩngamwĩra arie na cũcũ ũhoro wĩgiĩ ũhiki. Ningĩ gĩkĩ nĩ gĩtiribũ kĩa mohiki, andũ aingĩ nĩ marahikania. Rĩu nĩ ũkũhikĩra? Ĩni. Rĩu nĩkĩ? Ithuĩ rĩu nĩ tũkũhikania. Gĩtiribũ gĩkĩ kĩa mohiki Nandu, no nyende mami onake akorwo akĩhika. Ahikio nĩ Anu? Hatakĩrĩ mũndũ ũngĩ Nandu. Ona niĩ no nyende ũthiĩ ũguo. Ndĩrehoka ũngĩthiĩ ũguo gũtingĩgĩa thĩna. Nĩ ũramenya mabũrũri ma nanja hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara na acererwo ahonaga na ihenya, no ningĩ gũkũ maugaga atĩ mũrimũ ũcio wĩnaguo nĩguo warangire mama wanyu na guka wanyu. Ndĩracokia ngatho tondũ andũ aitũ matinjĩrĩte ũndũ ta ũcio. Na niĩ ndĩ mũkenu tondũ wĩ mũhonu. Ĩĩ, thutha wa kuona riboti ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte atĩ no ndige gũikara nyũmba rĩngĩ. Ngatho ici nĩ cia Anupama. We waria ma, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arerutĩra gũgũtungata na njĩra njega ũguo, we rĩu no nginya ũhone. Nĩguo Anupama. We rĩu ũgũkĩte gũkũ o nĩgetha ũmuone tu. Kwaria ma, ndoka kũmũnyita ũgeni. Niĩ ndĩna party nene na ndĩrenda gũkorwo ngĩmũ surprise inyuothe. Baba na mami na ciana nĩ megũkorwo kuo, ona inyuĩ ngwendaga mũke. Na mũke na mama wanyu. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ ũndũ mũritũ harĩ inyuĩ. No ningĩ mũngĩũka no njigue ngenete. Niĩ rĩu no nginya njũke. Ningĩ ti kuuga atĩ ngũka haro kũu. No rĩu patĩ ũreka nĩ ũndũ wa kĩ? Ndĩrenda ũmenye atĩ kuma rũciũ mũtũrĩre wakwa nĩ ũracenjia. Tuonanei hwaĩ-inĩ thaa 1. Kandi nĩ nyandĩkĩte kũrĩa mũroka. Niĩ rĩu nĩ ngũka. Niĩ ndikũhota gũka. Nĩkĩ? Ndĩrauga patĩ nĩ ya ũmũthĩ, koguo ndingĩũka. No ũke, onakorwo we ũgũikara o ndagĩka nini. Ĩĩ, rĩu ũma nĩ atĩ hwaĩ-inĩ ndĩna mũcemanio wa bata thaa 1 na ndingĩhota kũũthongithia na mbere. Nĩ ndauga nĩ sorry Mr. Shah. Haya, hatirĩ thĩna. Warĩkia mũcemanio nĩ ũgũka. Ĩĩ. We Anupama, ũbatiĩ gũka. No wega, nĩ ngũka. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab ka una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama, na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matuu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku Ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. No mwendwa, ĩ iroto ciaku nginya mathomo maku, mwendwa thĩna ũyũ ndũgũthira na mũthenya ũmwe. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũcoke mbaria. Niĩ ndirabatara wakiri. No ningĩ patĩ ĩno ĩrekwo nĩkĩ? Vanraji nĩakwĩrĩte ũndũ? Aca, ũndũ ũrĩa augire nĩ atĩ hwaĩ-inĩ nĩ gũgũkorwo na patĩ. Na tũcu nĩarĩte andũ othe atĩ wagĩrĩire nĩ kwĩhumba wega. Nĩkĩ? Nĩkĩ? We ndũgĩkĩre ũguo. Ningĩ rĩrĩa wĩkĩrĩte thuti, ũmenye ũkoragwo ũhana ta Raj Kapoor. Karĩ kĩ rĩu wĩna ihoru ũguo? Kwĩna ũndũ mwega na nĩkĩo ũraigua kwĩna patĩ. Ndirakwenda ũmenye hĩndĩ ĩrĩa yothe ũndũ ũrĩ wathiri no ũkorwo ũrĩ ũhoro mwega mũno, ona kana hihi ũkore rĩu nĩ ũhoro wa kũmakia andũ othe. Rĩu we ũreciria ũguo nĩkĩ? Gũtigũkorwo na thĩna. Ĩĩ niĩ ndĩrehoka gũtigũkorwo na thĩna. No ningĩ. No ningĩ kĩ? Ũmenye thikũ cigana ũna hĩtũku Vanraj nĩacenjetie, na rĩu to niĩ ndĩrauga ũguo. Andũ othe nĩmonete, ona Paki nĩaranjĩraga. No nginya hakorwo hena ũndũ aratũhitha. Rĩu to gũkorwo nĩkĩo gĩtũmĩte athondeke patĩ ĩyo nĩgetha atwĩre. Niĩ rĩu ndĩ na ma ena surprise itũ. Nĩ surprise niĩ ndĩrarega. Tondũ rĩu niĩ ndiĩharĩirie kuona maũndũ ma kũmakia. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa niĩ ndekĩra thuti njirũ, mami ahakaga karangi kairũ thithi kũrigĩrĩria mũriũ wake endete ndakarorwo ũũru, makĩria mũno nĩ ahiki. Rĩu onawe ndũkũhaka karangi? Aca, thengiũ. Wĩcirie rĩngĩ, ĩ kũngĩgĩa na kahiki ga kũnyenda? Niĩ no itherũ ndĩ narĩo. Kana ti itherũ? Tũthiĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũmenye nĩ wa Vanraj Shah. Nĩ ndakwĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkariganĩrwo nĩguo, ona niĩ. Rĩu karĩ patĩ ĩrĩkũ ĩno Vi araria ũhoro wayo? Karĩ patĩ ya kĩ? Nĩ marĩkũ Vi arenda gwĩka? Niĩ nĩ ndĩroka mũku. अदाएं भी है, मोहब्बत भी है, नजाकत भी है, मेरे महबूब में वो दीवानापन, वो मासूमियत, Wĩ mũthaka mũno. शरारत भी है, Nĩ sori nĩ tondũ ndingĩtiga gũkũrora. मेरे महबूब में। Niĩ ndirakũgia. No wega. न पूछो मेरा दिल कहाँ खो गया, ciaku. Ũcinyue thaa 3. Nyita. We rĩu ũkenerere pati. No rĩu we ndũkamakio nĩ niĩ. Tũgũkorwo na GK. Ngũkorwo ndĩ sawa. We thiĩ na ũkenerere. Nĩ Samal. Arĩ nja. Niĩ rĩu nĩ ngũthiĩ. No rĩu ũririkane thaa 3 ũmerie ndawa ici. Ĩ no nginya. Na wĩrore wega. Anu. Njĩra. Karĩ kĩ? Ona gũtirĩ. Niĩ rĩu ngũiguaga ũngĩenda gũkũrora rĩngĩ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ ndũrĩ wakorwo ũkĩhitha ũndũ o wothe. No niĩ ndirĩ ndĩrakwĩra ũhoro ũyũ wa Marvika. Ona akorwo nĩ ndĩrenda. Ndigwĩka ũguo thaa ici. No nĩ ndakwĩrĩra atĩ nĩ ngũkwĩra maũndũ mothe megiĩ Marvika thutha wa gũcemania nake hwaĩ-inĩ ũyũ. Ũmũthĩ ngũtigĩrĩra nĩ wamenya maũndũ mothe. Ĩ mothe. Nĩ ndĩramenya we wĩna ũndũ ũragũthumbũra. Nĩ ndĩrona nĩ ũrageria mũno kũnjĩra no nĩ ũraremwo. Niĩ rĩu ndĩrahoya Ngai akwehererie ũndũ ũcio ũragũthumbũra. Marvika. No akorwo ũndũ ũrĩa ũramũthumbũra wĩgiĩ mũirĩtu ũrĩa kwaragia nake thimũ-inĩ. Kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na igatigwo irugamite ngai ndiri undu yeka ndiri undu yeka ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. O ũrĩa maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29 na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe No wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Njĩtagwo Godfrey Wafule wa Gĩkoigo, nyumĩte gũkũ Mũgũrũ, itũra-inĩ rĩa Gakĩra, Murang'a County. Ndamenyire Maridadi kũgerera mũrata wakwa, akĩnjĩra nĩ kwega mĩaka 6 mĩthiru. Benefits iria nyonete nĩ nyingĩ mũno na Maridadi, tondũ nĩ makoretwo makĩhe o mbeca o mũico wa mweri, ngĩhuana ta ndandĩkwo rĩngĩ after kũritaya. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra Maridadi no ndĩmwĩre ndakaigue na guoya, oke kuo, tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete umithio mwega mũno, na o kĩrĩa ũngĩigithia kĩnene noguo maciaro maku nĩongerera kĩndũ kĩnene. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere, ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Wĩgwatĩre rũgambi rũrũ ta Skiza yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. 304 ũkuga atĩa? Atĩ rĩu we mũthigari ũrĩa wĩ njute ũmũthĩ, we rĩu nĩathumbũra mũirĩtu mũnini. Mũnene rĩu ũyũ nĩ mũgũrũki, okaga gũkũ akarehe gĩcanjama. No ũtandarĩirie wĩra ũrĩa niĩ ndĩrĩkũrutagĩra gũkũ. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho kuma ngoro yakwa gĩtina. Inspector, nĩkĩ andũ maihũrĩte gũkũ borithi? Ĩra mũirĩtu ũyũ athiĩ. Madam, wewe sawa? Ĩ niĩ ndirĩ na thĩna ona hanini, no bagi yathũka. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mega. Wekenera patĩ, thank you. Reke. Ngai nĩ mwega. Mũirĩtu ũyũ ndanomĩra. Rĩu Mr. Shah, pate ĩno yake ekĩire kũndũ kwa goro mũno. Kũrathiĩ atĩa? Na kaĩ ĩkũ? Nĩ niĩ ũgwethaga? Ĩ rĩu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndĩramenya, na andũ a bamĩrĩ matikinyĩte. O rĩu nĩ maroka. Anyway, thengio nĩ gũka. Ndĩ mũrũngarũ. Wĩna ũtiganu, ũtiganu mũnene. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia. Rĩu onani no nginya njenjie. We rĩu ndũkaigua ũkĩmaka, ithuĩ tũtigũcererwo. Niĩ nĩ njũĩ GK, nĩ njũĩ. Ngũrie rĩu we wĩ sawa? Ta njĩra Anuj, karĩ kĩ? GK niĩ ndĩ mũkenu mũno. Kwaria ma ndiretĩkia atĩ mũciĩ-inĩ kũrathiĩ ũguo, atĩ rĩu nĩ ngũcemania na mũku. Ĩ GK, ta maka tũracemania thutha wa mĩaka mĩingĩ, ndĩmuone na maitho tũcoke twaranĩrie nake. Niĩ nĩ ngũmũhĩmbĩria. Kwaria ma ndiretĩkia. Niĩ ndirĩ ndahota kũmuonia, no ngoretwo ngĩrirĩria kũmuona. Niĩ ndĩrauga twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwarĩrĩria. Rĩu ngũcemania nake tũcoke twarie. Rĩu mũico-inĩ niĩ ndiũĩ kũrathiĩ atĩa. No ndĩrenda nginye kũu tene. Waria ma. Ĩni. Wow, rĩu mũkawa ũyũ ũmenye nĩ mũthaka mũno. Ĩĩ, na arehete mwarĩ wa nyina mũkawa-inĩ wa goro ũguo. Nĩkĩ? Tiga. Mami, ũmenye wĩ mũthaka Nĩkĩ mũno. we? Baba, Mũkawa ũrĩa mwega mũno nĩ wa Menab. Na ningĩ nĩ wa goro mũno. Ndĩ mũkeru tondũ pate ĩno ya baba ĩrekĩrwo kũndũ kwega na kaĩ baba arĩ nakũ? Niĩ nĩ ngũmuonete na rĩu athi mwena ũrĩa. Niĩ reke thiĩ ngamũrore. Nĩ ndĩroka reke hũre thimũ. Na rĩu nĩ kuma rĩ Mr. Shagĩire mbeca ta ici akahota gwĩkĩra pate mũkawa wa goro ũguo. No Ngai ũĩ. Wanyina, mũrũ wa maitũ, ndĩrenda mũhane ta aciari arĩa makoragwo thinema-inĩ na mũrie Vanraj kana hihi no akorwo nĩ ambĩtie kũruta biacara ĩrĩa ĩtakoragwo ĩ njega. Ĩni, hihi no akorwo nĩ arendie ndawa cia kũrebia. We tumia. Kuma birthday ya mĩaka 21 nĩ hĩndĩ ndoka rĩa mbere. Nĩ ndwaririkana birthday ĩyo? Nĩ ndĩraririkana. Nĩ twakenereire. Nĩũĩ Toshu, mũkawa-inĩ ta ũyũ gũkorwo ũgĩkĩra patĩ kuo nĩ Noguo ngwĩciragia. Baba arahũthĩra mbeca nyingĩ nĩkĩ? Ningĩ ũndũ ũngĩ wa bata-rĩ, mũbango nĩ ũrĩkũ? Mwanake witũ gũtirĩ hĩndĩ angĩka ũndũ mũũru. We ndũkamake. Ici fashion ona ndirona bata wacio. Ah. Gũikara wega kũu nĩkuo fashion. No pate ĩno ndĩrona mũndũ ena style yake. Gũkũ ona ndirona ta kwĩna irio na nĩ ndĩrabatara gĩa kũrĩa. Ah. No rĩu nĩ ihinda rĩa gũcemania. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru town nginya itũra rĩa Bahati. Tũrĩrĩria customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax! Tiki Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Murega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Okorwo hena kindu twiragwo gitangiuma mutwe ihenya ni kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Ũranyua cai ũcio wake, ũcai ona ũngĩbatiĩ gũikara. Kũruta mbeca na ndũngĩnjĩra. 500,000 ũrahirire kũ? Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Ona tukiugaga kire ngoro gitihotanaga ri riu ningi miario itu no nginya irorwo tondu kiria wauga na kanua gaku ri no githukie kana giake no githondeke ka kibunjange. Na riu nitukorete ati thiku ici ni kuri na miario irario ni atongoria na ateti makaria miario itari miega kana miario irahana tera iri na gatithio na no tuge ni gutuhuka gwa ciugo. Ta riu uguo hari angiko we wiroragira Inoro ni kurari na news irarehetwo uhoro uria wa ateti arume maki introduce ateti atumia uria marama introduce, ukaigua mundu arauga ati mutumia ucio agiuka githe mutirona ni mwega Agĩthiĩ ũguo na thutha githĩ mũtirona nĩ mwega. Na rĩu ũgakĩona hau ta hakĩra mĩhaka mũno, mĩario ĩyo ĩtarĩ mĩega thĩinĩ wa gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũteti na nĩ mũndũ nĩ mũtongoria, na ũkona ta mĩario ĩyo tũrakĩra mĩhaka mũno. Rĩu mũthenya wa mũthĩ tũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa na watho ugĩte atĩa? Nĩ kũrekerwo mararekerwo ĩ, nĩ watho ũtarona ĩ, ka tũgwĩka atĩa? Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa reckless talk thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Mwangi, nĩ mũtarani, tũrĩ na Milka Wanjirũ wa Ndung'u, nake no mũtarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Mĩri ĩno nĩ mũmĩiguĩte? Nĩ mũiguĩte? Ah, nĩkĩo tũrĩ haha nĩgetha tũkĩarĩrĩrie ũhoro ũcio. No nĩ mwaria ta mwĩna heho mũno, kaĩ heho yaingĩha mũno. Rekei twambĩrĩrie ndereti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro waguo rĩ, nyambĩrĩrie nawe Milka, nĩgetha tũcoke kũrĩ Joseph. Nĩ atĩa tũrenda kuga ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ? Tuthomaga kĩrĩkanĩro kũherethu agatũririkania o ũndũ na ihinda rĩaguo. He ciugo ithomagwo na nyonaga ta ithomagwo mũno hĩndĩ ya mathiko. Ciugaga kwĩ hĩndĩ ya gũtheka, kwĩ hĩndĩ ya kũrĩra, kwĩ hĩndĩ ya gũkena ũguo. Na he kĩũria kĩnene mũno twĩyũragia, na nĩkĩoririo nĩ Kristo akĩũria arutwo ake, who am I? Hau nĩho ngwenda kwanjia. Number 1, mĩario ĩkuo, mĩario ĩtarĩ mĩega. No njũrie atĩrĩrĩ, ũyũ ũraria rĩ, nũ? Ihinda rĩrĩa araria rĩ, nĩrĩo rĩagĩrĩire, tondũ nĩma mĩario nĩ ĩrario, ona ciugo toguo iga gũtuhũka nĩ iratuhũkwo, na igatuhũkwo. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, iratuhũkĩrwo a? Iratuhĩkwo ihinda rĩrĩkũ? Nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ũhoro wa mĩario nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwario rwario ruothe rĩ, rũhana mbia. Ũrĩa mbia nĩ thiaga ĩkagũra kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ. Naruo rwario no rũthiĩ rwake, tondũ nĩ ta rũbaũ rũrĩa rwakaga, na rwario rĩ no rũmomore. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, rwario rũrũ rĩ, rũrarĩrio rũrario ihinda rĩrĩkũ? Koguo rĩrĩa rĩothe mũndũ araria nĩ amenyage ũrĩa aroiga, tondũ we weka wega nĩwe weika, na weka ũru nĩwe weika. Thengiũ mũno. Njũke harĩ we Joseph. Yes. Ngwenda kwambĩrĩria na ciugo icio tondũ twĩragwo kĩambĩrĩria Ngai. Na ngwĩciria nĩgetha tũkorwo tũiganĩrĩire ĩ, ingĩenda kuga ũngĩthoma ibuku rĩa Thimo Njeri, njĩtĩkĩria ndĩrĩthome ũrĩa rĩandĩkĩtwo nĩgetha tũguide nĩkĩ kĩu tũreka. Thimo 18 kamũhari ga 21 kaugaga atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ. Koguo maciaro mayo no mũhaka mũndũ amamũkĩre. Atĩ Njeri twerwo atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa mũndũ nĩyo ĩrehaga gĩkuũ kana kĩ? Muoyo. Koguo waria mĩario ĩyo waria ĩ, kiugo kĩu kĩratwĩra atĩrĩrĩ, no nginya gĩũke na maciaro makĩo. Nĩguo ngwenda twambĩrĩrie hau, na nĩgetha tũdivaini atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo tũramĩta reckless talk nĩ kuga atĩa? Nĩ mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro, nĩ mĩario ya kũrehe rũmena, nĩ mĩario ĩrĩa ĩrehaga ngũĩ, nĩ mĩario ĩna mũcene na mũhahĩ thĩinĩ wayo, nĩ mĩario ĩna irumi, nĩ mĩario ĩna maũndũ ma kũnyararithania. Koguo mĩario ĩyo tũraria nayo reckless talk ti mwario ũrĩa mwega, nĩ mĩario ĩrĩa tũngiuga na njĩra nguhĩ ĩrehaga kĩndũ kĩu tũreta kĩ? Gĩkuũ. Koguo ĩno mĩario ti ĩrĩa ĩrehaga kĩ? Muoyo. Koguo ũmũthĩ mĩario ĩyo nĩ tũkwenda twĩthugunde atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu maumĩrĩra mayo nĩkĩ? Nĩ muoyo ĩ kana nĩ gĩkuũ? No nĩ tũĩ mĩario reckless ĩrehaga kĩ? Gĩkuũ, ĩkarehe rũmena, ĩkarehe kĩmenano, ĩkarehe kĩnyararano, ĩkarehe irumi. Koguo no nginya tũmenye atĩ mĩario ĩrĩa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wayo nĩ mĩario ĩyo ĩrehaga gĩkuũ. Thengiũ mũno. Njoke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Ndanaigua mũtumia handũ akiuga niĩ gũtirĩ kiugo itaugaga, kiugo gĩtangĩgacigego, gũtirĩ kiugo itangĩgweta. Ngĩkĩrigwo nĩ marĩkũ mau magacagia magego. No mũno mũno reke njũke kũrĩ ageni arĩa twĩnao. Ũhoro ũyũ wa mĩario reckless talk kuma especially kuma kũrĩ atongoria aitũ rĩ, nĩ mũiguĩte na ĩtariĩ atĩa? Nĩ ta rĩu ũguo kaũndũ karĩkũ wanaigua ũkaigua kau nĩ reckless? Nĩ ũrenda kwambĩrĩria? Yes. Kwa marĩtwa njĩtagwo Katerina Mũkono. Na tũngĩrora reckless talk, tũngĩrora nginya atongoria ta aitũ, o kĩrĩa wauga, okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Kwa hivyo atongoria magĩrĩirwo kũrora, tondũ o kiugo no gĩthũkĩrie mũndũ maica kana ĩmũthondekere. Rĩu no mũhaka tũrore kĩrĩa tũrauga na harĩa na ũrĩa tũrera. Nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩngĩ mũiguĩte matũũra-inĩ kana mũkaigua ĩyo nĩ reckless kana ona mũciĩ? Kwa marĩtwa ngetwo Mwangi kuma mwena wa Naivasha. Mĩario nĩ ĩrehaga ngũĩ na rũmena kũrĩ nginya andũ na kũrĩ nginya twarora ta bũrũri witũ tũrĩ andũ a kuma ndũrĩrĩ nyingĩ, na ũngiuga kĩũndũ nĩ kĩrehe rũmena kuma ndũrĩrĩ ĩmwe nginya kabira ĩngĩ, na rĩu nĩ ĩrehe nginya haranio, na ta rĩu nĩ tũiguaga anene aitũ makĩrũgama mĩcemanio-inĩ, ũkaigua uga atĩ kuma kabira fulani mekaga maũndũ mageka makarehe maũndũ mahana, na rĩu kabira ĩyo yacoka kũigua ũhoro ũcio nĩ ĩcokaga kũgĩa haranio, na rĩu nĩ ĩcũngagĩrĩra haro na ĩkarehe ngucanio cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Thengio mũno. Mũndũ ũngĩ na woni wake wa mũthia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joan Mũciri kuma Ũthĩrũ, Kiambu, na ingĩenda kuga reckless talk nĩ ĩrehaga rũmena rũingĩ. Ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa kũrarĩ na maandamano na andũ nĩ maraiyaga mũno, ũgakora mũtongoria arauga andũ moragwo biũ, rĩu ũgakora andũ nĩ magĩa na rũmena harĩ mũtongoria ũcio na makaga kũiguana na andũ, rĩu gũgakorwo na haranio nyingĩ mũno na bũrũri ũkaga gũkorwo na ũmwe. Reke nyongerere Njeri njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ maũthĩ makĩo, kana na gĩthũngũ nĩkĩo twĩtaga features. Maũthĩ mamwe ma mĩario ĩno tũraria ĩtarĩ kĩharĩro, maũthĩ mamwe nĩ gũkorwo mũndũ ũcio augaga kĩũndũ gĩtarĩ na tha thĩinĩ wake. Kĩũndũ kĩrĩa kũruta gĩtirahe kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ empathy, gĩtirĩ na tha thĩinĩ wakĩo. Kĩndũ kĩu kĩngĩ, mũndũ ũcio akiuga mĩario ndeciragia kerĩ, ũrĩa tugaga kunĩra kanua ithĩgĩ, mũndũ ũcio ndaunagĩra kanua ithĩgĩ, koguo gũtuhũka kũrĩa atuhũkaga atuhũkaga o kĩndũ kĩu. Kĩndũ kĩu nakĩo kĩngĩ, maũthĩ mangĩ nĩ mĩario ĩkoragwo ĩrongoreirie marakara, ũiru, marũrũ maingĩ menamo, na ĩgakorwo nayo ningĩ yũkaga ĩrokoragwo ĩrongoreirio kũrĩ public kana kũrĩ mũingĩ, either kana nĩ mũingĩ thĩinĩ wa handũ andũ matũnganĩte mũcemanio-inĩ, kana nĩ social media-inĩ ĩyo tũraria ũhoro wayo, no maũndũ macio makoragwo marorereirio, mĩario ĩkororereirio mũingĩ-inĩ, na mũingĩ ũcio nĩgetha ũgĩe na matũkũya, na nĩgetha maũndũ macio mangĩ mothe tũrauma nĩ maumĩrĩra ma gĩkĩ kĩambĩrĩirie ũhoro ũyũ. Thengio mũno. Reke tũtithie hanini, ndĩrona he kaũndũ ũrenda kuongerera, no nĩ ngũkũhe kanya thutha wa gũcokereria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Thika, Thika Technical Institute. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano gĩkĩ gĩa kũhoera arwaru, kũhoera mĩciĩ itũ, kũng'ũria ciugo iria ciothe cianaugwo mũtũrĩre-inĩ waku itagĩrĩire. Nĩ mweri 8, mweri 9 ona mweri 10. Mweri 8 mũthenya wa Friday nganjĩrĩria kũhoera andũ thaa 2 cia rũcinĩ, naguo mũthenya wa Saturday nganjĩrĩria kũhoera andũ rũcinĩ rwa thaa 2, no mũthenya wa Sunday nĩ kwanjĩrĩria thaa 6 andũ mauma makanitha-inĩ kwao. Ngai arogwĩka wega na Ngai arokũrathima. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed Nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ Nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. The committee for the two private entities that had been paid 127 million was under Wandabo Associates Limited 63 million and Gold Rock Capital Limited also 63. The money was in equal, exact equal. E-citizen platform is a scam. Ũitangi na ungumania kũgũmĩra mũtambo wa e-citizen na ti wa bũrũri. Riboti ya EACC kuonania ungumania nĩ ũrenjera mĩri honge-inĩ cia thirikari. The idea of the funding model, the student-centered funding model, is to ensure that we leave no student behind or no student misses university because of the background where they come from. Minister wa gĩthomo gũkararia HELB akiuga ĩna mbeca cia kũigana. Na arĩmi Mwea gũtetia wongerereku wa ndinoho mũcere-inĩ rĩrĩ ndawa ya thirikari ĩtarateithia. Oi, Ngai mwathani, rĩu niĩ nĩndiganĩirwo kũmũmenyithania na ageni akwa. Ageni? Rora harĩa. Waugire ũnyarie na mĩena yothe ũke we ndũrĩ wa gũciarwo gũkũ. Wa kerĩ ĩyo nĩ manzi yakwa nĩ woya. Kwerũha gũtiugĩte andũ nĩ maciaragwo marĩ erũ. Pressure ya maitho nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũre maitho kaimana ũndũ ũtangĩcoka gũcokia ũhoti waku wa kuona. Irreversible. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Page citũ cia social media nĩ Inoro TV, Citizen TV, Njeri wa Kamau, Reke Twaranĩrie Official. Na hau ha Reke Twaranĩrie Official hena WhatsApp ka icon ka WhatsApp. Wahihinya hau tondũ andũ aingĩ mũno nĩ manjũragia, wa click ka icon kau ĩingĩraga direct kũrĩ raini-inĩ, ũgũcokerio ciũria na ũkũhota kwaranĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio o wothe kuma kũrĩ atarani arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa studio, Twarĩrie nĩgetha tũkuonithanie na mũtarani ũcio nĩgetha ũgĩe na ũteithio. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũkorwo mwĩ fans aitũ, na mũgathiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro ũyũ wa tabarĩra ĩno ya Reke Twaranĩrie, tondũ haha tũkagũthoma. Niĩ njugaga gĩkĩ nĩ kĩrathi, tondũ maũndũ marĩa ndĩrutĩire gũkũ nĩ maingĩ mũno. Koguo rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. He kaũndũ kwendete kũgweta? Thĩ ĩno yothe na kĩrĩa gĩothe gĩkuo rĩ, nĩ kiugo kĩagĩire nĩ ũndũ wa kiugo, na Ngai akiuga reke tũmbe akinya he mũndũ, no kiugo nĩkĩo gĩatũmire thĩ ĩno ĩhane ũguo. Ona kiugo gĩkĩ nokĩo Kristo rĩrĩa aimaga werũ-inĩ, akorwo nĩ mũcukani akĩrwo ĩhĩ tua mĩgate ĩno, mahiga maya mĩgate, akiuga ca, kiugo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo kiugo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa kiugo rĩ, kiugo gĩkĩ wĩkũ? Ta rekei twambĩrĩrie na harĩa mũciĩ, tondũ mũciĩ rĩ nĩguo kĩambĩrĩria gĩa kanitha, nĩguo kĩambĩrĩria gĩa bũrũri, ona nĩguo kĩambĩrĩria gĩa state na kũrĩa kũngĩ guothe. Mũciari rĩrĩa wĩ mũciĩ na ciana ciaku rĩ, kiugo kĩrĩa ũmaragĩria rĩ nĩ kĩrĩkũ? Kiugo kĩrĩa mũraranĩria rĩ, rĩrĩa mwĩ hau na mũthuri waku rĩ, tondũ reke ngwĩre Njeri na Mwangi haha na athikĩrĩria aitũ atĩ aciari nĩ makinyĩte handũ matirona ciana, matirona ciana ci hau, no rĩu marakara marĩa menamo marutania na kũu bedroom moka magĩtanaga ciugo, matirenda kũmenya kana mwana e hau kana mwana ũrĩa araigua. Na kiugo na ũririkane ona economy ĩrĩa twĩnayo rĩ, kwĩna challenge. Ta rĩu nĩ ũraiguire ũhoro wa capitation nĩ ĩreherio. Rĩu ta cũthĩrĩria mũciari ũyũ, he mũrutwo ũraingatĩtwo cukuru na athiĩ era mũciari amũne mwana, aroririe mwarimũ kũrĩa thũkũmaga, nĩ arahũthĩrire ciugo itararĩ njega, na kĩrĩa kĩrarĩkĩrĩire nĩ kĩu gĩa kũria mwarimũ kũrĩa ũhoro wake kũrĩa gĩthũkũma, ndikwenda gũkiuga ũrĩa kĩhana. No ngoiga atĩrĩrĩ, nĩma tũrĩ atindĩke nĩ mũtũrĩre, na rĩrĩa mũndũ atindĩkwo rĩ, nĩ kwanĩrĩra anagĩrĩra. No rĩrĩ, ũranĩrĩra atĩa? Tondũ wĩ haha na ciana ciaku rĩ, nĩ watindĩkwo mũno nĩ mũthuri waku akĩnyuire njohi biũ. We mũtumia, mũthuri waku ndarainũka, nĩ ararire nja thikũ 3 4. No ta cũthĩrĩria nĩ ciana cigana ciana caba, tondũ mũtumia ũyũ nĩ arakarire. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathira thĩinĩ wake, na tondũ ndehota kwanĩrĩra mũthuri wake rĩ, okaga akanĩrĩra gwĩ ciana, ĩ inyuĩ ona inyuĩ mũtire mũtihana. Ũgakora ciana icio rĩu nĩ ciambia gũcaba mehia itoĩ, na ciugo icio igakorwo ci ndũrũ mũno, tondũ ciana ireyũria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Ĩ tondũ korwo ciana nĩcio ingĩtuĩka baba wao rĩ, no cikare hau nĩgetha igũkenie. Na ũgakora nĩ kũragĩa na mathĩna maingĩ mũno, tondũ andũ aya nao mamenana. Rũnyararano nĩ kĩndũ kĩũru, and especially andũ mendanĩte mangĩcoka manyararane. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ mendanĩte manyararanĩte, tondũ andũ acio no metane ciugo o iria ciothe ingĩhota. Na kũrĩ bado aciari mararera ciana makĩra we ũhana ng'ania, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua, na nĩ njũĩ twanaigua kwĩ mũndũ ũtangĩaria sentence 2 ke 3 atoigĩte niĩ reke ngwĩre ndĩraigua hana, we ũraigua hana kĩ, akagweta kĩrĩtwa, ĩ we hana kĩna. Na kwĩ andũ mehũthĩra mũno ya kwaria ciugo icio, we ũreka ta kĩna, we nĩkĩ ũrathiĩ atĩa ta kĩna, you know. Na ũgakora mũndũ ũrĩa ũrerwo rĩ, ona nĩ mwana. Rĩu onake mwana ũcio nake athiĩ thukuru rĩ, akera ciana ingĩ o ũguo. At the same time mwarimũ ũrĩa wĩ thukuru onake no mũciari, onake nĩ acukumirwo gwake. Akinya mwana wake rĩ, mwana ũrĩa arathomithia rĩ, nĩho hahũthũ ũigua akĩra ciana mũtumia wa mũirĩtu wakorire mwarimũ wao atwĩrire atĩrĩrĩ, ũyũ tũratwĩtaga mang'uru mang'uru, niĩ nahoyaga magego moime nĩgetha ũguetanaga gũtuĩke. Rĩu mwana ũyũ kĩrĩa rĩu ona mwarimũ ũyũ nakĩo rĩ, araririkana ruo rũrĩa ekĩrire. Na in fact gwĩ ciana itaragĩria arimũ ona ũmũthĩ ũyũ, na rĩu ti ciana anymore, nĩ aciari. No ona angĩcemania na mwarimũ ũcio ndangĩmũgeithia igũrũ rĩa ciana ciugo iria eraga, tondũ ciugo nĩ mũgũnda. Mwana ũcio ũrera nĩ mũgũnda, kiugo kĩu gĩkũraga hau, na kiugo kĩu gĩakũra rĩ, gĩtũraga kĩrarakaga mwana ũcio. Koguo nĩ wega mũno tũmenyerere ciugo, tondũ kiugo nĩkĩo gĩtũmaga kũgĩe. Na tugaga kiugo nĩ ta nyundo, nyundo nĩ yakaga ĩkahũrĩra ĩkanyitithania. The same nyundo noyo ĩngĩmunya na ĩtharũkanie, tondũ nĩwe kũruta mũcumarĩ. Koguo kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ wega kwĩyũria maũndũ merĩ, nĩ gĩa gwaka Kana nĩ gĩa kũmomora. Thengio muno. Joseph Mwangi, twĩre atĩrĩrĩ, mawatho mamwe ma marĩa makoragwo ma rorete ũhoro ũcio wa gũtuhũka mĩario, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera hihi narĩ na ũtongoria handũ, kana nĩ mwarimũ handũ, kana nĩ mũciari handũ, amenye atĩ ona cira watho no ũmũikie ngono na athitangĩrwo ũhoro wa ciugo ciake. Nĩ kũrĩ watho ũkoragwo ũrorete kĩrĩa? Haya, thank you, Jerry. Ithuothe nĩ tũĩ kĩrĩa gĩtũtongoragia thĩinĩ, twauga maũndũ maya me mĩciĩ-inĩ itũ. Koguo gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ watho na mĩtaratara yakuo. Kwĩ mũigua hingo ciothe ũkerwo watho na mĩtaratara ciĩke atĩa? Cihũthĩke. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa me kanitha-inĩ, ona makanitha-inĩ nĩ marĩ watho na mĩtaratara na ũkanitha na ũndũire, ka akorwo nĩ kanitha, akorwo nĩ mũthigiti, na nĩ ũiguaga nĩ kũrĩ nginya mawatho mangĩ metagwo kathikũti na maũndũ macio mangĩ. Koguo watho na mĩtaratara gũtirĩ kũndũ gũtarĩ. Tũngĩcoka tũke thĩinĩ wa community itũ, ona nginya tiga watho ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ constitution, tũtanoka gwa constitution, nĩ ũkoraga ona kuo o andũ ũndũire nĩ ũrĩa ũrĩ mũndũ ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka kuma wĩ mwana mũnini nginya rĩrĩa wakinya mũyuthi, nginya rĩrĩa ũkagĩa na mũtumia, ũgĩe na mũciĩ, kũrĩ watho na maũndũ marĩa mahũthĩkaga. Tũke thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa bũrũri, Njeri, kĩrĩa gĩtũtongoragia nĩ watho ũrĩkũ ũtũtongoragia? Nĩkĩ gĩtũtongoragia? Nĩ katiba ĩyo itũ twĩtaga ya 2010. Na hingo ciothe nginya mĩario nĩ ũiguaga kwĩ watho ugĩte ndũgatuhũke mĩario ĩrĩkũ, na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ watho ũcio nĩ ũndũ wa andũ arĩa matuhũkaga mĩario ta ĩyo ĩ gwĩ commission ĩtagwo atĩa, ĩtagwo atĩa? CCK. Aca, gwĩ commission ĩno ĩndiraga na ũhoro wa cohesion, yes, atĩ nĩyo ĩtaga andũ arĩa marethi gwĩka atĩa, nginya ona ateti acio kana andũ acio tũrauga. No ona ũmũthĩ ũyũ tũngĩyũria, Njeri, ĩ ko mũndũ no ambĩrĩrie kũrora value system yake kuma o harĩa kĩambĩrĩria, ĩ ndangĩũka kuna watho ũyũ wa bũrũri. Watho ũyũ wa bũrũri ndũngĩũka kũuna, tondũ wa rĩrĩ nĩ ũkoretwo wĩna ũigĩrĩrĩku kuma gwaku mũciĩ. Na kĩũria kĩrĩa tũngĩũria ta rĩu, ũngĩrora andũ mbica ĩno ĩ haha thĩinĩ wa studio, ĩ harĩa mwana ũcio arakayanĩrĩria, ũyũ nĩ nyina, ũyũ nĩ ithe, mwana ũcio ũrona nĩkĩ kĩragĩa thĩinĩ wake? Koguo watho wĩkuo, no tiga ona tũtakũrora mawatho marĩa me thĩinĩ wa constitution, we wĩyũrie gwaku na mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo nĩ ũramĩrũmĩrĩra, nĩ ũramĩhũthĩra wera mwana waku? Twĩragwo ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ, na nĩ ũiguaga anake na Gen Z magĩtwĩra maita maingĩ, tigai kũhunjia maĩ mũgĩcokagĩria ngatho na kĩ. Matwĩraga twĩcokagĩria na watho na ngatho na ndibei, no ithuĩ tũramera makunde kĩ? Maĩ. Tũmaĩ. No we o mwenyewe ĩ, we nĩwe ũramũkora, Njeri. Wona warĩkia kuna watho ũcio, kana nĩ ũrĩa mũigĩte wa mũciĩ, kana nĩ wa kanitha, kana nĩ wa bũrũri, he mũndũ ũratwĩrire ciugo ici na araugire atĩrĩrĩ, rĩrĩa mĩario ĩyo yaku aya makarĩkia kũ graduate, ĩ rĩrĩa mĩario ĩyo ũratuhũka, rĩrĩa ĩgarĩkia gũthiĩ graduation, yume pre-school ĩthiĩ JSS, ĩthiĩ university, ndũkahota kũmĩtiria. Koguo kĩrĩa tũrakeka nĩ kũthiĩ tũrathiĩ, koguo nĩ kũmarĩra tũramarĩra ĩyo makinya nao mageka atĩa. Koguo watho wĩkuo, no nĩ ithuĩ tũrauna, na tũunaga tũkĩmenyaga nĩ kũuna tũrauna. Thengio mũno. Reke tũtithie hanini rĩrĩa tũcokereria tũhinge ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. 304 ũkuga atĩa? Atĩ rĩu we mũthigari ũrĩa wĩnjute ũmũthĩ we rĩu nĩathumbũra mũirĩtu mũnini. Mũnene rĩu ũyũ nĩ mũgũrũki okaga gũkũ akarehe gĩcanjama. No ũtandarĩirie wĩra ũrĩa niĩ ndĩrĩkũrutagĩra gũkũ. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho kuma ngoro yakwa gĩtina. Inspector, nĩkĩ andũ maihũrĩte gũkũ borithi? Ĩra mũirĩtu ũyũ athiĩ. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Kwarĩrĩria ũhoro wa gũtuhũka mĩario kana reckless talk, na nĩtwaigua atĩ ũhoro ũyũ ũrambĩrĩria kuma mũciĩ ũgathiĩ ũguo nginya matũũra-inĩ, makanitha-inĩ, macukuru-inĩ, thĩinĩ nginya wa ũtongoria wa bũrũri, na ũgakora atĩ mĩario ĩno nĩtwaigua atĩ mĩario ĩno tũreta reckless gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩraciarithia ta gũkorwo atĩ nĩ gũthũkangia ĩrathũkangia. Tũgũgĩka atĩa? Twambĩrĩrie na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Tũgwĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ ũthire, kana njĩra ya tũgũkinyũkĩria ha? Nĩ makinya marĩkũ tũgũkinyũkia? Kwa rĩtwa njĩtagwo John Kimani. Mĩario ĩno reckless talking nĩguo ĩthire nĩ mũndũ tũkĩaria andũ arĩa aciari makĩarĩria ciana ciao, atongoria makĩarĩria mũingĩ, mũndũ agathugunda ciugo iria araria kana nĩcio ũguni kana cikũrehe hathara. Akamba akarora ciugo iria ekuga kana cigũka gwaka kana cigũka kũmomora kana cigũtiga ironda ngoro-inĩ cia andũ. Thank you mũno. Thiĩ kũrĩ we Milka. Thank you. Mwĩrĩ wĩragwo ndwakagwo na mbaũ, wakagwo na mĩario na tũirio tũrĩa tũrĩaga, tondũ mĩario nĩ ĩtũmaga mũndũ akũre akĩfunctionaga wega mũno. No nyende kwĩra mũndũ wothe mũhe authority. Nĩ mũĩ ona rĩrĩa Ngai akĩũmbire mũndũrũme amũheire authority. Mũtũrĩre ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũraria agatura mũndũ nĩ ũrĩa wĩ igũrũ rĩake. Mũndũ wothe mũhe wathani, mũndũ wothe mũhe mũgambo, no ndĩmwĩre ũũ, agekagĩra kĩratũ. He kĩndũ twĩtaga empathy. No wĩkĩre kĩratũ, wĩyũrie korwo nĩwe warumwo ciugo icio, korwo hihi we nĩwe wĩ mwana wetwo ciugo icio, kana korwo nĩwe werwo ona ũrathwo magũrũ. Ndũĩ magũrũ nĩ magũthiĩ, nĩ kuga rĩu ndũkuma haha ũkinye harĩa tondũ ũtakĩrĩ na magũrũ, ũgũgĩthiĩ nakũ? Na we wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩwe warathwo, korwo nĩwe waninwo, tondũ korwo mũndũ wothe no eĩtage kamũcemanio akeyũria kĩũria kĩu, korwo nĩ niĩ no nyende kwĩrwo kiugo kĩu nderwo, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio no aige atĩrĩrĩ, na nĩma tondũ ndingĩenda kwĩrwo ndigwĩka. Na twĩragwo atĩrĩrĩ, ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo, na kũmenyerera ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. Kũraga mũndũ to rĩrĩa woya rithathi ũmũrathe, ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianoraga iroto nyingĩ mũno cia andũ, cianoraga cioneki nyingĩ mũno cia andũ. Na nĩkĩo mũndũ hĩndĩ ciothe nĩeyũragia atĩrĩrĩ, kiugo kĩu ndauga rĩ gĩkwaya kũraga ũyũ, tondũ kwĩ mũndũ warĩ mũũgĩ mũno, no kiugo kĩrĩa erirwo nĩ mwarimũ gĩkĩgiria agĩe na motivation, tondũ kiugo kĩega gĩtũmaga ũgĩe na ũrugarĩ wa mwĩrĩ na energy. Energy nĩ ta kuga ũkagĩa na mayũ ma gwĩka ũndũ. Na nĩkĩo mwana ahĩtũka tũmũhũragĩra rũhĩ, atembea tũkamũhũrĩra rũhĩ. Kiugo no gĩkũhũrĩre rũhĩ kana kiugo gĩkũrenge magũrũ mau marerirwo matinio. Na nĩ wega kũmenya rĩrĩa magũrũ merwo matinio, ũndũ ũcio no ta ũcio wa kũrenga mũndũ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere, na nokĩo kiugo kĩu tũraria ũhoro wakĩo. Please, andũ arĩa othe tũhetwo authority, rekei tũrathime, ithuĩ tũtirĩ a kũruma. Njeri, no njuge atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga yenda mũno ĩkũraga rũrĩra. Mũndũ no na marakara meragwo nĩ mũti mũtino, tondũ maita maingĩ kĩrĩa kĩratũma maũndũ maume nĩ ũndũ nĩ ũrakaririo nĩ mũndũ, rĩngĩ nĩ agũkunyanĩire, nĩ mwagĩire irĩko, akĩaga kũhingia irĩko icio. O ũguo ona Milka akuga ha, ona thĩinĩ wa wendo andũ acio mahũranaga, ona aciari acio marahũrana. Tũtirauga atĩ mũtikahũrane, tondũ tikũmwĩra mũtigatuthũrane, no mũgĩtuthũrana ĩ mũmenye nĩ ciana cianyu mũreka atĩa. Andũ acio angĩ nao marakorwo nĩ politically nĩ maririkane atĩrĩrĩ nĩma nĩ magĩire irĩko no akorwo nĩ citiahingire ĩ nĩ mamenyerere marakara no marehe mũtino. Tuge atĩrĩrĩ Njeri, akorwo he mũndũ ũratwĩrire angĩkorwo no nginya ũhande kĩndũ ĩ tiga kũhanda mĩigua, handa matunda nĩ atĩ nĩgetha ehĩtũkĩri no marĩe matunda macio maroka kũhĩtũka na ageni moke gwaku marĩe matunda macio, ciana ciaku no irie matunda macio. No wahanda mĩigua ririkana ona ciana ciaku no ithecangwo nĩkĩ nĩ mĩigua ĩyo. Koguo ĩ rĩrĩa tũgũthondeka mĩtaratara mĩega thĩinĩ wa mũciĩ na nĩguo twĩtaga strong family values, rekei nĩ ithuĩ tũrathondeka nĩ twerwo ngemi ciumaga na mũciĩ, koguo tũhande kũu. Kĩndũ kĩu kĩngĩ reke tũke na mĩtaratara ĩrĩa mĩega ĩrathomithia maũndũ ma ũngai na maũndũ marũngaru na nĩmo twĩtaga moral values iria twĩna thĩinĩ wa society. Reke tũtuĩke ithuothe hingo ciothe tũgũthiĩ gũcaria mathĩna, reke tũtuĩke ahonia na andũ a solution, conflict based resolution iria atĩ nĩwe ũrathiĩ gũcaria tũgũthiĩ gwakĩrĩria, tiga gũtuĩka wakamundia tondũ nĩ ũĩ wakamundia mambagĩrĩria kuma matũra-inĩ maitũ, tiga gũthiĩ kũmundia, tuĩka mũndũ wa kũhoria. Kĩu kĩngĩ Njeri na nĩ ugire we wĩ social media-inĩ Njeri no wage kũrĩa gĩcagi kũu social media-inĩ onawe tiga gũtuĩka wakamundia kuo. Reke tũtuĩke tũrehe maũndũ marĩa mararehe nĩ kĩhonia kĩa mũico na ciana citũ na aciari aitũ, na nĩgetha twĩragwo ithuĩ tugaga a good family, good church, good society. Ũguo nĩguo tũthomithagio gwitũ atĩ mĩciĩ mĩega, kanitha njega, bũrũri mwega. Rekei tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo supportive environment thĩinĩ wa kũrĩa tũraikara na makanitha-inĩ maitũ. Onawe wĩ mwarimu, we mwarimu wĩ thukuru ĩ mbere ya wĩtĩte mwana ũcio kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩhana ta ithe kana nyina ĩ, please geria gũtuĩka o ũguo wonire nyina ũguo atuhũkagwo mĩario ĩ, tiga kũringithania mwana ũcio, geria kũmũrũnga, tuĩka nĩwe ũkũmũrũnga handũ hoka cukuru nĩgetha ugage gwitũ mũciĩ kwahanaga ũũ, mwarimũ akĩndeithia ngĩrũnga kĩrĩa wahanda nĩkĩo kagetha. Kana wĩ mũciari, kana wĩ mwarimũ, kana wĩ mũtongoria, kana wĩ mũhunjia, ririkana kĩrĩa ũrahanda nĩkĩo kagetha. Na niĩ nguga nĩ thengio mũno Milka Wanjiru na Joseph Mwangi na genera tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũgĩe na ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera no nguga atĩrĩrĩ, ũmenye ũgĩturithia ũcio ũngĩ onawe no ũgũturwo, tondũ kĩrĩa ĩhanaga mũthirũrũko, kĩrĩa waruta no kĩgagũcokerera. Kinya kĩhingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Murega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Ruai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matuu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ageni. Rora harĩa. Waugire ũnyarie na mĩena yothe ũke we ndũrĩ wa gũciarwo gũkũ. Wa kerĩ ĩyo nĩ manzi yakwa nĩ woya. Kwerũha gũtiugĩte andũ nĩ maciaragwo marĩ erũ. Pressure ya maitho nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũre maitho kaimana ũndũ ũtangĩcoka gũcokia ũhoti waku wa kuona. Irreversible. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tiri undu tangaja muroreri wa Inoro TV muthenya ungi wa keri wa kiumia giki tariki 5 mweri wa kanana mwaka wa 2025 na ni muthenya twagitinda tugikumathira mohoro kuma kundu gutiganite kona citiganite cia bururi wa Kenya. Ari muthenya wa keri ngekira iratu cia Kamau wa Kang'ethe uria tutegukorwo nake muthenya wa umuthi na nigetha tukorwo tugiterebana wega thiini wa ningi ndereti ya muthenya wa umuthi ni ngukumenyithia tugukorwo tukiaririria ki no mbere ndaya ke twambe tumenye mamwe ma maria twinamo maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. The committee for the two private entities that had been paid 127 million was under Wandabo Associates Limited 63 million and Gold Rock Capital Limited also 63. The money was in equal, exact equal. E-Citizen platform is a scam. Uitagi na ungumania kugumira mutambo wa e-Citizen na ti wa bururi. Riboti ya EACC kuonania ungumania ni urenjera mĩri honge-inĩ cia thirikari. The idea of the funding model, the student-centered funding model, is to ensure that we leave no student behind or no student misses university because of the background where they come from. Minister wa gĩthomo gũkararia HELB akiuga ĩna mbeca cia kũigana. Na arĩmi Mwea gũtetia wongerereku wa ndinoho mũcere-inĩ rĩrĩ ndawa ya thirikari ĩtarateithia. Rizo agare nĩ mwathereri na njĩra ya ciĩko niĩ na niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph no wega wambĩrĩrie kwaranĩria na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte iria tũkĩaranagĩria nacio. No mbere ndaya tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri rĩu nĩyendekithĩtie mũtambo wa e-Citizen ũtige kũhũthĩrwo na ũteanĩrio o rĩo amu ũkoretwo ũkĩhũthĩka gũtambia ungumania ũici hamwe na wanangi wa mbeca cia mũingĩ na kũrĩa rĩu ũhoro umbũkĩte atĩ rĩu thirikari ona tio nyene mũtambo ũyũ na gwakorwo ndĩrĩ na hinya wa kũrũmĩrĩra na ningĩ gũthũrima marĩa mothe marahanĩka thĩinĩ wa mũtambo ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩcemanĩtie na nĩguo kwarĩrĩria riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ ĩrĩa yahithũririe atĩ mũigana wa ciringi bilioni 44.8 iria cionganirio kũgerera mũtambo wa e-Citizen gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na 2024 citiramenyekana kũrĩa ciathire. Magĩtabania mũcemanio wa kwarĩrĩria mũtambo wa e-Citizen, amemba ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya kĩgĩna kĩa mũingĩ mahithũrĩtie atĩ mabirioni ma mbeca nĩ makoretwo makĩrutwo kuma mũtambo-inĩ ũyũ wa e-Citizen na gũtũmwo kũrĩ kambuni itarĩ cia thirikari. E-Citizen platform is a scam. And why? In page 3, Chair, you've been able to read that there is no legal framework. We should find and know, and even look for, even their companies, we look for CR12 to know who are the directors of these private entities that are being paid money. Kamĩtĩ ĩno oho nĩyonanĩtie wagagu kumana na ũhoro ũrĩa umbũkĩte wa atĩ thirikari tiyo nyene mũtambo wa e-Citizen na koguo ndĩrĩ na hinya wa igana kwa igana wa kũrũgamĩrĩra na gũthũrima mĩhang'o itiganĩte ya mũtambo ũyũ. The handover report by Webmasters Sit Kenya Limited to the government of Kenya was not honored. Why was it not honored? Why was it honored? Because you are saying Webmasters refused to hand over the operations of the e-Citizen platform to the government of Kenya. We need to invite these companies. This is total fraud. And we will not be going anywhere if we don't get to the bottom of it. And the PSS will not help us. We want to know who's behind these companies. Ũhoro ũyũ umbũkĩte mĩeri ĩnana tu thutha wa President William Ruto gwathana honge ciothe cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ ciyũkie ũhũthĩri wa mũtambo wa e-Citizen kũrĩa arutĩire mũkana arĩa matahĩmbĩrĩtie mũtambo ũyũ. Services and payments and revenues must be on e-citizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. There will be no escape for anybody to continue practices that undermine transparency in the collection of public funds. Ona thengia ya mũkana ũcio wa president, kamĩtĩ ĩno rĩu yendekithĩtie mũtambo ũyũ wa eCitizen ũtige kũhũthĩrwo orio nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo kungumia o hamwe na kũiya mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu komishoni ya gũthingatithia mĩtugo na kũhũrana na ungumania nĩ ĩrekereirie riboti ya ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie maabithaa a borithi, maabithaa a ũngania wa magoti, macibũ, maabithaa a kanjũ na mawakiri rĩo nĩo aungumania kũringana na woni wa mũingĩ. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ no mũhaka mũndũ akorwo akĩruta ihaki na nĩguo amũkĩre motungata thĩinĩ wa wabici cia TSC, kwamũkĩra basarĩ, kũihũria koreji, gwatũrĩrwo mũgũnda waku na kwamũkĩra motungata wabici inĩ cia mũnini wa county commissioner. Mwangi wa Maina nĩ arageria gũthathaũra riboti ĩyo. Riboti-inĩ yao ya o mwaka ya gũthuthuria ungumania bũrũri-inĩ, komishoni ya EACC yugĩte ya Kenya 25 gatagatĩ wa igana nĩ maheanire mahaki mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 nĩguo kwamũkĩra motungata ma thirikari. Mũigana wa ihaki rĩrĩa rĩretio kũndũ kũingĩ handũ Kenya yarũma rĩrũgamĩire ciringi 4,800. Many Kenyans have come to believe that unless they give something, they will not receive the services from government offices that they require. Hamwe na kũrĩa mahaki maretio mũno nĩ a Kenya magetha motungata ma komishoni ya wandĩkani wa arutani TSC, kũihũria basarĩ cia CDF, kwamũkĩra kandi cia NSSF na SHIF, wabici cia kanjũ kaunti-inĩ, gwatũrĩrwo mĩgũnda hamwe na wabici-inĩ cia mũnini wa komishona. Kwa mũhano, riboti ĩno yonanĩtie kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ ya Nanyuki, mũndũ aneana ihaki ahanyũkagĩrio motungata na maita merĩ. Mahaki marĩa manene maretio nĩguo mũndũ andĩkwo wĩra wabici-inĩ cia magavana, kũrĩa ciringi 240 iretio, kũheo kandarathi cia thirikari kũrĩa ciringi 100,000 iretio, na kwandĩkwo wĩra wa ũrutani nĩ TSC kũrĩa ihaki rĩa ciringi 72,000 rĩretio. Hamwe na wabici iria iretia mahaki marĩa manene nĩ KWS kũrĩa ihaki rĩa 200,000 rĩendekanaga, wabici cia NSSF, ministry ya kĩgĩna kũrĩa arĩa maretia marĩhi ma ritaya maretio ciringi 40,000, na magoti-inĩ kũrĩa ethi a kĩhoto maretio ihaki rĩa ciringi 30,000. For a person who is seeking employment, willing to pay up to 250,000 so that they can secure that position. And that is average, which means some people pay more, some people pay less. But an average of over 200,000 Kenya shillings tells us that the levels of unemployment in our country are at a bad state. Kũringana na Kenya hamwe na honge iria nyungumania mũno nĩ rũhonge rwa borithi, ũthami, kwa ibandĩ, borithi cia trafiki na wandĩkithia wa gũciarwo hamwe na wandĩkithia wa ikuũ. Riboti ĩno yonanĩtie andũ arĩa maihũrĩte ungumania kũringana na a Kenya nĩ maabithaa a borithi, maabithaa a KRA, macibũ, maabithaa a kanjũ, mawakiri, masavea, ongania a igoti thirikari-inĩ cia kaunti hamwe na angĩ. Kaunti ya Uasin Gishu nĩkuo kũretio ihaki rĩrĩa inene rĩa ciringi 25,800, kaunti ya Baringo ciringi 16,000, kaunti ya Embu ihaki rĩa ciringi 12,000, Homa Bay 12,000 na kaunti ya Kiambu ihaki rĩa ciringi 7,000. Mahaki kaunti-inĩ ithano cia gatagatĩ wa bũrũri maratĩmĩra ciringi 2,000 nginya ciringi 7,000. Komishoni ya gũthingatithia mĩtugo na kũhũrana na ungumania yugĩte thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũmba mĩeke ya mawĩra, kuona Akenya aingĩ arĩa maraheana mahaki nĩ arĩa maretha mĩeke ya mawĩra. Komishoni ĩno yugĩte ũrĩa andũ aingĩ marona mawĩra kũgerera njĩra ya Google, noguo ungumania ũgũthiĩ na mbere kwĩyenjera mawĩra-inĩ na honge ingĩ itiganĩte cia ũtungata wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia komishoni ya EACC, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Rĩu tigana na icio, thikĩrĩria ici, na nĩ atĩ thiriti ya mĩaka mĩingĩ ya Kenya na bũrũri wa Amerika rĩu ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũthira, na nĩ thutha wa mbunge ya Senate ya Amerika gwatha amĩnĩsta atatũ a Amerika gũthũrima mĩgendere ya Kenya wa kĩwonjoria na ningĩ thirikari ya Kenya ũnyitanĩri wao na Russia, Iran na China. Amĩnĩsta acio mathĩtwo macokie riboti nginyanĩru ya kuonania ũrĩa thirikari ya Kenya hamwe na ateti amwe gũkũ bũrũri-inĩ manyitanagĩra na ikundi cia ũtoi na iria citarĩ cia gĩthirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na ũrĩa Kenya ĩhũthĩkaga nĩ itoi cia Al-Shabab cia Sudan na Sudan ya mũhuro ta kũndũ gwa kũhithia mbeca. Amerika ningĩ no ĩrathuthuria ũrĩa Kenya ĩhũthagĩra ũrata wayo na bũrũri wa Amerika kũnyitana mĩgwate na kũũraga na kũnyamaria mũingĩ wa bũrũri. Thiriti gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika rĩu ĩroneka ĩkĩanjia gũthingitha thutha wa mbunge ya Senate ya Amerika gwathana ngwatanĩro ya Kenya na Amerika ĩthuthurio. Mbunge ĩyo ĩheanĩte thikũ 90 kũrĩ minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Amerika, minista wa ũrangĩri na wa kĩgĩna, o hamwe na rũhonge rwa ũgacerũ rwa bũrũri ũcio mathuthurie mũrũgamo wa Kenya ta mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra wa ngwatanĩro ya NATO. Kenya yaheirwo rũtha rwa gũtuĩka mũmemba wa ngwatanĩro ĩno mwaka mũthiru mweri wa gatandatũ rĩrĩa President William Ruto acerete bũrũri-inĩ wa Amerika anyitĩtwo ũgeni nĩ President wa hĩndĩ ĩyo Joe Biden. Bunge ĩno ya Senate ya bũrũri wa Amerika yugĩte harĩ thikũ 180 thutha wa kwanjĩrĩria ũthuthuria ũcio, amĩnĩsta aya matemanie riboti kũrĩ mbunge ya Congress ya Amerika magĩtarĩria hamwe namo ngwatanĩro ya Kenya na Amerika harĩ kũhũrana na ũtoi, thayũ wa gĩtarũ gĩa Sub-Sahara Africa, gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti na thiriti ya kĩwonjoria harĩ mabũrũri maya merĩ. Amĩnĩsta aya maratanywo matarĩrie na kinyi thiriti ya kĩmbirarũ na kĩũgitĩri gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa China, Kenya na bũrũri wa Russia na Kenya na bũrũri wa Iran, na marĩa mothe Kenya ĩiguanĩire na mabũrũri maya kuma tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Amĩnĩsta aya no mathĩtwo matarĩrie ũnyitanĩri wa kĩmbeca gatagatĩ ka ateti a Kenya na mabũrũri ma China, Russia na Iran. Mamĩnĩsta aya no mathĩtwo matarĩrie ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya, anene a thirikari ya Kenya na ikundi cia ũtoi na wĩkinaĩ ta kĩa RSF kuma Sudan na kĩa Al-Shabab. No mathĩtwo matarĩrie ũnyitanĩri wa kĩwonjoria gatagatĩ ga Kenya na China, makĩria rũhonge rwa China rwa waki rwa Belt and Road Initiative. Amĩnĩsta aya no mathĩtwo matarĩrie ngwatanĩro ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ ga China na Kenya ĩgiĩ ngombo cia kĩwonjoria. No mathĩtwo matarĩrie ũrĩa Kenya ĩhũthĩkaga kũhithia mbeca nĩ andũ marethwo nĩ Amerika mekĩrĩtwo itari-inĩ rĩa itoi makĩria kuma Sudan, Sudan ya mũhuro, Uganda na Somalia. Amĩnĩsta aya no mathĩtwo mathuthurie ũrĩa Kenya ĩhũthagĩra ũteithio wa ũgacerũ ũrĩa ĩheagwo nĩ Amerika kũguraria, kũnyita mĩgwate na kũgera ngero a Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengiũ Harun, tũrĩa kũrĩre maitho na njĩra nene. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba nake nĩerĩire arutwo arĩa othe maraingĩra university mweri ũkĩte atĩ mbeca cia HELB nĩ njiganu cia kũmahena nĩguo makorwo magĩkinyanĩria mathomo mao mweri ũmwe tu thutha wa HELB kuga atĩ matirĩ na mbeca njiganu cia kũhe arutwo othe. Mwena-inĩ wao athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩmorĩtie thirikari ĩtige gũthaka na gĩthomo kuona nĩkĩo rĩu kana nĩkĩo rũciũ rwa bũrũri na ningĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ na marĩhi ona manini. Gĩtonga wa Mbui na ndeto ĩyo. O rĩrĩ ministry ya gĩthomo ĩihũirwo nĩ nduma ĩrĩa ĩrigicĩirie mbeca iria arutwo mamũkagĩra. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ acarĩkĩtie ũtheri na kũhe arutwo mwĩhoko a university, akiuga bodi ya ngombo cia HELB ĩkũhe arutwo othe mbeca makĩria arĩa mareharĩria kũingĩra mweri-inĩ twerekeire. All these interventions are calculated to ensure that the students who need support get that support. Those who are able to pay make the payment. For the children who are coming from the very poor families, vulnerable families where we do not have enough resources, we should be able to utilize what we have as government to support them so that they do not lose at the expense of those who can afford. Mĩario yake yũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa HELB kuga atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa gũtũmĩra arutwo othe mbeca makĩria arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ-inĩ mweri wa 9. Ũũ nĩ kumana na wagi wa mbeca iria HELB ihetwo nĩ thirikari nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Father amesimama, asante sana. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kanitha wa Gatoreki worotete thirikari na ateti amwe nĩ gũtua gĩthomo gĩcuho makĩria hoka nĩ kũnyihia na gũcerithĩria mbeca kũrĩ mathukuru. Kanitha ũgĩteterithia atĩ gĩthomo gĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ na marĩhi. If you make any blunder in education, you can bring the whole country down. You can bring the whole humanity down. So we have to be very cautious that any other things as we go about in politics and so such, we don't make blunders on matters education. So we have to be very careful in doing everything and consider mostly that those young people have education. Kanitha ũyũ oho nĩ ũhete mũkana mathukuru marĩa marĩ rungu rwaguo kumana na kũhithĩrĩra arutani arĩa maranyitwo na ciĩko cia kũhama arutwo makĩria cia airĩtu. The recent reports of male teachers allegedly grooming young girls in their schools and later engaging in inappropriate relationships with them are disturbing. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Catholic Diocese. Nao arutwo a kwĩruta wĩra na atungati a arwaru na arĩa marakanjĩirwo marũa mao rĩu nĩ marũrũnganĩte nja wa wabici cia ũgima wa mwĩrĩ gũtetia itua rĩa rĩrĩ rĩa Minister Aden Duale. Nĩ arutwo 448 gatagatĩ ka arutwo 2,098 arĩa mahetwo mĩeke thibitarĩ-inĩ citiganĩte guothe bũrũri-inĩ na ningĩ makĩitũrũra marakara mao ma kũhũthĩra mbeca nyingĩ na nĩguo marute wĩra na kũrĩa ningĩ matũmĩtwo mũthia mũthia rĩu mekumĩra matarĩ mũcara wa mweri wa mbere. Waithera wa Nduati ena gĩtangĩko kĩa arutwo aya. Ciumia 3 thutha wa gũtungatĩra mũingĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, arutwo aya a ũtungati wa arwaru nĩ amwe gatagatĩ ka 348 arĩa marakanjĩirwo marũa mao ma gwĩbundithia kũruta wĩra nĩ Ministry ũgima wa mwĩrĩ. Marũrũnganĩte nja ya wabici nene cia Ministry ũgima wa mwĩrĩ magĩtetia itua rĩrĩ rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria ona thutha wao gũtwara maratathi na kuga matihumbĩtwo thũmbĩ na makahĩtũkio gũkũ makĩorota utebebu ministry-inĩ ĩno. There's a circulation that went from the NCK to the schools, and they asked the schools to send the list of people who have graduated and also those who have completed school. Yes. And when they will graduate. That was the mandate. We can share with you guys the circular that was sent to the schools, and the schools sent people who have graduated and those who have completed, because that was what the NCK mandated and that was what they determined as qualification. Arutwo aya marauga metungumania ma gũkinyanĩria mathomo mao mararĩ maingĩ na mareregereirio kwĩhanda thibitarĩ-inĩ ici nĩguo kũmatha ũgĩ na ũboco, no merirĩria mao nĩ maringĩte ihiga kuona rĩu megweterera nginya mwaka tũrorete. We finished school last year December. We have waited January till June, that is 7 months. You have revoked us, meaning if you won't reinstate us, we'll have to wait until next year, a time like this, to be posted. That is 1.5 years. We need internship for our licensure. No one will employ us without that license. And the license comes immediately you're done with internship. The feeling, in fact, when I got the information, I thought it's like life has come to an end, because bearing in mind and considering the expenses, some of us went to an extent of borrowing money to facilitate those movements to internship. So we wonder, we borrowed money to facilitate all these movements. Where are we going to get this money so that we pay back where we borrowed from? Makĩnyitĩrĩra ndereti-inĩ ya watho wa ũruti wĩra wa mũingĩ ĩgiĩ arutwo gwĩbundithia wĩra ĩrĩa yugĩte nĩguo mũrutwo akinyanĩire ikĩro ici abatie o kũrĩkia thukuru kana mathomo make thukuru-inĩ iria ihĩtũkĩtio kĩwatho. No kũringana na riboti cia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩguo mũrutwo wa ũtungati wa arwaru akorwo akinyanĩire ikĩro cia gũtwarwo thibitarĩ-inĩ kwĩruta wĩra, no nginya akorwo arĩkĩtie mathomo na akahumbwo thũmbĩ na oho akahĩtũkio nĩ rũhonge kana kanjũ ya kũramata atungati a arwaru. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Aya, wakiri Paul Mwangi rĩu nĩ ahiũkĩte igoti-inĩ akĩhanda cira wa kũregana na ndereti ya watho na ĩrĩa ĩrĩga kũhĩtũkio nĩ ambunge makĩenda kũgathĩka kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri oho akĩregana na kĩgĩna kĩa wĩra wa maseneta. Wakiri Mwangi augĩte atĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 25 kana gĩcunjĩ kĩa 255 gĩa gatiba rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩ itari-inĩ rĩmwe na marĩa matabatiĩ gũkorwo makĩhĩtũkio nĩ mbunge ika na no mũhaka mũingĩ wa bũrũri wĩtĩkanĩrie kũhĩtũkĩra kura ya mawoni. Wangarĩ Maria wa Mũigana no tũharĩrĩirie. Mweri ũmwe thutha wa mbunge ya bũrũri kũhetũkia rĩendekithia rĩa kũgathĩka watho-inĩ igĩna 3 cia mbunge na maseneta, wakiri Paul Mwangi nĩ athiĩte igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩrĩ. Na ithuĩ tũtirauga atĩ katiba ndĩngĩcenjio, na tũtirauga katiba ndĩngĩcenjio gwĩtĩkĩrio guo, no nĩ kuga atĩrĩrĩ no ĩcenjio, no maya nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũtwarwo ningĩ onamo matwarwo ground nĩgetha andũ metĩkĩre na rũtha rwa mũico nĩ rwa andũ. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩatwarĩtwo mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo na mũrunawe wa Aina Moi Samuel Chepkonga na rĩahĩtũkirio nĩ kĩhĩri kĩa ambunge na nĩ rĩa gũtua watho igĩna 3 cia ũkũria wa matũra arĩ cio NGCDF, kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa mũmbunge mũtumia wa kaunti na SOF kĩgĩna kĩrĩa kĩratanywo kĩrĩkoragwo rungu rwa seneta arĩ gĩa kũmũhotithia kũnyabara mũtwarithĩrie wa maũndũ kaunti-inĩ. Ambunge nĩ magũragwo na rĩmwe nĩ mendaga, koguo kũrĩ maũndũ makoniĩ mũingĩ matangĩtigagĩrwo hingo ciothe gũtuĩke atĩ nĩo maragitĩra mũingĩ, na ũkiuga maũndũ marĩa mena ũritũ thĩinĩ wa katiba kũngiuga nĩ magũcenjio, ambunge marĩkia kũhĩtũkia no mũhaka macoke harĩ andũ na andũ no mũhaka metĩkĩre na maigue metĩkanĩrie nao. Wakiri Paul Mwangi atarĩirie atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩrĩ itari-inĩ rĩa mendekithia marĩa kũringana na gatiba marĩ na ũritũ ũũ atĩ matingĩtigĩrwo ambunge oiki kũmatua watho. Ningĩ akiuga ona gũtuĩka mawoni ma mũingĩ nĩ monganĩtio mbere ya ndereti ya rĩendekithia rĩrĩ gũtemanio mbunge-inĩ, kura ya mũingĩ no ĩrabatarĩka mbere ya rĩendekithia rĩrĩ gũkindĩrwo ta watho. Referendum ĩkoragwo ĩgĩtia rũtha ĩkauga atĩ kũngĩkwo referendum andũ mangĩrega nĩ kuga ũcio ti watho, no ũngĩka participation ona andũ marege no ũthiĩ na mbere na ũhĩtũkie watho na watho ũcio ũkorwo nĩ mũkinyanĩru, no ĩngĩregwo referendum nĩ kuga ndũnatuĩka watho. Ithoma-inĩ rĩa mbere rĩendekithia rĩrĩ rĩahĩtũkirio nĩ ambunge 308 na ithoma-inĩ rĩa kerĩ rĩkĩhĩtũkio nĩ ambunge 298 na rĩu kĩrĩa kĩretereirwo nĩ president gwĩkĩra kĩrore rĩendekithia rĩrĩ gũtuĩka watho. No tũkorwo twĩna maũndũ maingĩ niĩ na Honorable Raila Odinga tũngĩkorwo tũkĩiguana harĩ moni maitũ thĩinĩ wa katiba, no ti kuga hingo ciothe maũndũ marĩa ndĩreka nĩ maũndũ make, ona ni harĩ niĩ ndĩna maũndũ marĩa makwa njĩkaga. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Riboti ya wakiri nĩyo gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere mũno gũikĩria mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3. Ndũgathiĩ kũraihu, ndĩramba kũguthũka thoko njokererie tũthiĩ na mbere. Tũgĩcokereria arĩmi Hell's Gate na Naivasha gũthũkangĩrio maciaro mao mĩgũnda-inĩ nĩ mbogo. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab ka una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Hihi nĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ ĩheanaga ngombo cia mĩthemba yothe. We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ na ũheagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Okorwo hena kindu twiragwo gitangiuma mutwe ihenya ni kiugo. Ciugo ni ciuragaga mundu, cianuraga iroto nyingi muno cia andu. Uranyua cai ucio wake, cai ona ungibati guikara. Kuruta mbeca na ndunginjira 500,000 urahirire ku? Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Aikari itũra rĩa Mirera gũkũ nĩ Suswa thĩinĩ wa wodi ya Hell's Gate Naivasha ũndũ ũmwe na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ matetetie hathara ya irio ciao gũkorwo cigĩthũkangĩrio mĩgũnda-inĩ nĩ mbogo. Kũringana na aikari aya, mbogo ici imathũkĩirie mĩgũnda yao na njĩra ya kũrĩa mĩmera ta mbembe, mboga, thũkũma na indo ingĩ iria marahandĩte, na rĩu makiuga atĩ rũhonge rwa KWS wona maga kũingĩrĩra atĩ mwaka ũyũ aingĩ ao matikuona kĩmera ona hanini. Ani Ngigĩ Nyamũ nĩ acerete thĩinĩ wa mĩgũnda ĩtiganĩte na akaharĩria riboti ĩno. Mũgũnda wa Jona Ndung'u nĩguo tũratonya wa mbere na atanamba gũtũnyita ũgeni, mbica ya mbembe bute ingĩ ngũithie nĩ wĩira wa mbere wa kuonania hathara ĩrĩa ĩgeretwo nĩ mbogo iria iramararia matarĩ toro, na atanamba gũtwarĩria akamba kwĩhe hinya thutha wa kũhotwo nĩ kĩeha kĩrĩa kiumanĩte na hathara ĩrĩa atũngĩtio. Rĩu niĩ kuma thaa 5 ndikomaga, ndutaga wĩra gũtinda ngĩũrũra. Mũgũnda ndũrĩ waci, nĩ njirigĩte compound yothe yathiĩ ikamomora tira-inĩ ĩmwe momorete, ikamomora mwena ũyũ, ikamomora na gũkũ, ikamomora na gũkũ, ndahinga ikamomora hangĩ. Kũringana na arĩmi a gĩcigo gĩkĩ, ũthũkangia ũyũ ũratabanio mathaa ma ũtukũ me toro, mbogo ici ikĩrĩkana irauma kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot kuona mĩciĩ yao ĩrĩ o magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩkĩ. Ciunangaga igakohora mbembe, igacoka ikarĩa mabebe, ona uma na kagombe gatingĩona gĩa kũrĩa. Rĩu irĩaga igatũthĩnia mũno, na ti mwaka ũmwe nĩguo itũrĩte gũkũ. Ngĩrora mwena wakwa wa ũrĩo na wa ũmotho nĩ mũrona he irio irĩte ciothe. Mbogo ici ciũkaga kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ nginya thaa 7 nĩguo cingagĩra mĩgũnda, na twacigua tũkageria gũcingata. Ona nĩ tũraikara na kĩeha mũno tondũ rĩmwe iroka nginya mĩciĩ-inĩ harĩa nja. Zina target mahindi, vitunguu pia na maragwe. Saa hii shamba yangu iko empty, saa hii ni kulima tena, nimeanza tu kulima lakini sina matumaini, nalima tu lakini sina matumaini. Ihoya rĩao nĩ nyamũ icio ihingĩrwo na rũgiri rwa thitima, arĩmi aya makiuga gĩkĩ ti kĩmera kĩa mbere mahanda macoka mauma moko matheri. No nyamũ warĩma, ũrarĩma no nyamũ, warĩma no warĩma no nyamũ. Mũgũnda to nĩ mũgũnda ĩka 3 ndarĩmĩte wothe. Ngũrĩte ng'ombe 2 na mbũri 5 nĩ ithirĩire mũgũnda ũyũ. Mangĩhota na ona ngemu rĩrĩa cioka magoka makahota gũcingataga nĩ ikũmenya nĩ iraingatwo itige gũcoka gũtũthumbũra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Kũrĩa na kũngĩ maragio nĩ indo icio kuona arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu makoretwo magĩtangĩka na nĩ kumana na ndinoho iria irananga mũcere wao na kũmatiga rĩu magĩtara hathara nene. Kũringana na arĩmi aya, ndinoho ici kana irumbwa ũrĩa maciĩtaga mwena ũyũ cikoretwo cikĩrenga mũcere wahandwo ũkoma wothe na ningĩ magetha magambĩrĩria gũcoka na thĩ, ona thengia wa ndawa ĩrĩa ĩrĩga kũheanwo nĩ thirikari kwaga kũruta wĩra. Nĩ ndinoho mũthemba wa Poisonous na iria ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩ mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na iria irananga mũcere wa mũrĩmi na agatigwo agĩtara hathara nene. Na kũringana na arĩmi a ndinoho ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mũcere ũrĩ natharĩ-inĩ ikaũrenganga na hatirĩ kĩndũ mũrĩmi aratigwo nakĩo. Marumbwa maya matinagia mũcere gũtinia ta ũratinio na kanyũi. So far ũngĩaga kũhuhĩra ndawa gũtirĩ kĩndũ ũngĩona, tũtũraga gũkũ na mathĩna. Thengia wa arĩmi a kwĩrutanĩria makĩhanda na gũtungata mũcere wao, magetha nĩ maithori kuona atĩ nĩ matuĩkĩte ngombo magĩtungatĩra mũcere ũyũ. Arabu na ina thĩna tondũ nĩ iratũtema nginya ciara na kĩronda kĩu gĩa kĩrumbwa kĩu ũguo gĩtibonaga ũguo nĩ ũndũ wa gũtangatanga maĩ. Wĩita nacarĩ ũtangĩbinga maĩ na nacarĩ nĩ ũramenya wĩita mũcere no nginya wende maĩ, ũngĩkĩra tũmaĩ tũnini kidogo marumbwa nĩ manjia kũvamia mũcere na matinagiria mũcere o barĩa igũrũ. Rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ tarĩu kwĩ ndawa yonekete no nawe ndawa ĩyo kũmĩona ũtoĩkaine ya nguroveti ndũngĩenderio, yendagio ta bangi. Hau kabere nĩguo kweheria ndinoho ici arĩmi makoragwo makĩirogota ĩmwe kwa ĩmwe magacite, ĩndĩ nĩ icokete na gĩkĩro kĩnene. Maĩ moka mage nacarĩ-inĩ rũcinĩ kĩroko gĩũkĩra ũgakora nacarĩ ĩyo ndĩrĩ mũcere, Ũkabindi ũthiĩ ũgũre mũcere ũngĩ. Ndawa iria twendagĩrio gũkũ itũndũ tũtũteithagia ona itũragaga marumbwa. Thirikari nĩ ĩrĩga kũrehe ndawa cia kũnina ndinoho ici, no handũ ha gũthira nĩ gũciarana iraciarana makĩria na igatunguha, na kuona atĩ arĩmi matirĩ na wĩkĩrĩru, mbombo cia ndawa nĩcio iratinda mĩgongo-inĩ yao makahuhĩra o ndawa ĩrĩa makinyĩrĩra. Mũrĩmi akiuma kũrĩ ndinoho arang'etherwo nĩ thĩna wa gũthũkanga gwa barabara na ndangĩhota kumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ, rĩu makĩhĩta kwaga kũrĩha mbeca iria marĩhaga o kĩmera kũrĩ thirikari. Ona thengia wa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũkorwo magĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũcere, rĩu marauga atĩ thĩna ũrĩa monana mathiĩte na mbere na gũtũngio nĩ thĩna wa ndinoho, na ũrĩa morĩtie thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgĩcokereria kĩeha na ihoru kũgũmĩra itũũra rĩa Kĩarithe Kangema hĩndĩ ya mathiko ma Lucy Wanjirũ, mũruti wĩra wa kambuni ya RMS. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tuthiĩ na mbere na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Royal Media Services hamwe na amemerekia na aruti wĩra a kambuni ĩno nĩ manyitanĩire na andũ a itũũra rĩa Kĩairathe igongona-inĩ rĩa mathiko ma Lucy Wanjirũ wa Irimũ. Lucy ararutaga wĩra na kambuni ĩno arĩ ta mũthũrimi wa mbica, na kũrĩa ningĩ arahurũkire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe Nairobi thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Victor Kenothia auma mathiko-inĩ macio na aharĩria riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩairathe Kangema nĩkuo igongona rĩrĩ rĩa kumagaria Lucy Wanjirũ rĩtabanĩirio. Lucy ararutaga wĩra kambuni-inĩ ya Royal Media ta mũthũrimi wa mbica kana video editor. Andũ a famĩlĩ yake nĩ mamũgathĩrĩirie ta mũirĩtu mũkeni na ũrarĩ na kĩo. Her greatest hope was that we would always remain close, look out for one another, and walk through life as one family. It feels almost impossible to accept that such a bright soul was taken from us so soon. Her illness may have claimed her body, but it never dimmed her spirit. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ arĩa mararutithanagia wĩra nake. Aliniambia, Kemiti, si ulikataa kunipeleka Israel? Sasa mimi naenda India. Actually aliniambia mimi naenda India. Nikamwambia hiyo trip yako si fiti. Mimi nangoja urudi ili ukirudi sasa tuende ile yenye inafaa. Tuko pamoja. Na acoka no twanjũkire rĩngĩ. Acoka ndamukorire ngĩmũria atĩrĩrĩ, we zenye umebakisha za majuu man, si tukule pamoja. Unajua Lydia, I mean mdogo wetu Lucy, tulikuwa tunaishi kucheka na kufurahia. Tulikuwa tuna mahala ambapo tulikuwa tunaenda kula getheri pamoja. Alikuwa anapenda getheri sana. Kuna mahala ambapo saa 7 alikuwa ananitafuta, wakati mwingine tunakula getheri pamoja, lakini ametuacha. We used to talk, to share a lot, na koguo no njuge niĩ nĩ njũrĩirwo nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere gukorwo tuthomete nake na tukaruta wira nake na tugakoragwo twi bamwe mabinda maingi. Murugamiriri munene wa tabarira kambuni-ini ya Royal Media Latifa Ngũnjiri na murugamiriri munene wa wandĩkani Rose wa Njohi magithoma ndumiriri ya urugamiriri wa kambuni ino onao ni matarĩirie Lucy ta mũirĩtu ũrendete wĩra wake na ũrarutaga na ngoro ĩmwe. My dear mom and family, please receive our deepest sympathy, the deepest sympathy of our vice chair, of our chairman, our vice chair, our managing director, and all our colleagues, the fellow directors. They send their pole. May the Lord be glorified in Lucy's life. I know that Lucy rested in the Lord. I have no doubt about it. And for everyone who gave their love, their hand, their shilling, everything, may the Lord bless you. To the family, may the Lord bless you. Lucy arahurũkĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe Nairobi akĩamũkĩra ũrigitani kũrĩa akoretwo na ndwari ya ihinda iraya. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kĩairatheka Ngĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũgĩcokereria na timu ya Kariobangi Legends rĩu marĩthakagĩra Division 2 kuma Division 1. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũingĩre thĩinĩ wa wonjoria na nĩ atĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa kambuni ya Safaricom gũthiĩ na mbere na gũtambia mwago wa M-Pesa sokoni ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 18 ya ũtungata mũkaru wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya Safaricom manyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services na nĩguo gũtabania mĩhang'o ĩno, na ningĩ ahũthĩri a motungata ma Safaricom nĩ makorirwo makĩgĩa na mweke wa gũtugwo na iheo citiganĩte. Mũgithi wa M-Pesa sokoni ũmũthĩ watinda mĩena ya Kiambu, Banana, Wĩteithie na Ruiru kũrĩa amemerekia a Radio Citizen na Inoro FM maraĩ mũbariri wa mbere kũthomithia avũri biacara ũrĩa mangĩtũmĩra thimũ ciao nĩguo kwamũkĩra ũtungata wa M-Pesa. We are educating our customers, our merchants, our M-Pesa agents on things to do with fraud, data privacy, and over and above that also educating them on different products from Safaricom. Na nimefurahia kwa Safaricom kwa kukuja Banana kwa sababu tumepata ujumbe ambao tumefurahia sana. Sasa kama mimi nimechukua pochi la biashara kwa sababu watu wanafanya reverse. Mũbango ũrĩ wa gũcokeria ngatho atũmĩri a Safaricom, kambuni ya Safaricom nĩ ĩravangĩte mũcemanio mwena wa Strathmore nĩguo gũcemania na atũmĩri ayo. Sasa zinabadilisha maisha. Tumetoka mbali, si ndio? Makĩria ma matereba 300 magĩre na kanya ga kwamũkĩra kĩthomo kĩa ũruti biacara na nginya ũrĩa mangĩtũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũkũria biacara ciao kũvĩtũkĩra jukwaa la Sapphire Connect. They have the right tools, they have the power to connect, creating networks through the communities we bring together today, giving them the power to access our services and our solutions, and giving them the power of research and innovation that can help to scale their businesses. Imenisaidia sana because now I will be able to make more money, and then I will be able to track where I'm going wrong with the finances. Rũciũ mũgithi ũyũ wa M-Pesa sokoni ũgakorwo mĩena ya Mlolongo, Kitengela, Isinya na Kajiado kũrĩa ũgakorwo ũkĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV mbĩtagwa Mary Wanjikũ wa Wanja. Na ũmũthĩ thoko-inĩ citũ rĩu tũrang'etia mathogora ma indo citiganĩte thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi na Ngurubani kũrĩa Mwea. Tukimulika mathogora ndonyo-inĩ tũgũcera thoko-inĩ ya Nanyuki taũni na thoko-inĩ ya Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nanyuki kabici irendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 40, minji kiro cikendio ciringi 200, waru irebe inene cirendio ciringi 600, inini rĩkendio ciringi 400, ndũma ithatũ cirendio ciringi 100, karati kiro ĩmwe cikendio ciringi 60. Makorobia marendio gatagatĩ ga ciringi 20 nginyagia ciringi 50 kũringana na ũnene warĩo. Icungwa rĩmwe rĩa Tanzania rĩkendio ciringi 10, macungwa matatũ manini makendio ciringi 20, ngoro ĩmwe nene ya irigũ ĩrendio ciringi 800, nayo ĩrĩa nini ĩkendio ciringi 500, nakĩo gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkendio ciringi 80. Thoko-inĩ ya Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩciri kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 100, gĩkombe kĩmwe gĩkendio ciringi 40, kabici ĩmwe ĩrendio ciringi 80, ikorobia rĩmwe rĩkendio ciringi 40, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro ĩmwe thogora wa wholesale gĩkendio ciringi 100, naguo thogora wa retail kiro ĩmwe gĩkendio ciringi 120. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thoko-inĩ citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kũrĩ mwendi wa mathako, kĩrabu gĩa Kariobangi Legends FC nĩ atĩ kuma gũkũ Nairobi na arĩa marathakaga rigi-inĩ ya FKF gĩkĩro kĩa Division 2 rĩu nĩ mambatĩrĩtio nginyanagia rigi-inĩ ya gĩkĩro kĩa Division 1 kĩmera gĩũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa kwambũra timu ya nyanake ya Police Youth wikendi thiru kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia na bao 3-0, na nĩguo gũkinyanĩria haha Legends matoretie Kahawa United kereka-inĩ rĩa semis, nao Police makĩinũkia Gĩtũrũ FC Legends thĩinĩ wa Zone C gĩcigo-inĩ kĩa Eastern rigi-inĩ ya Division 2 nĩo marĩ a mbere. Aya, tũikĩrie rĩngĩ hanini mũthenya wa ũmũthĩ tũkũgarũrĩra ikinya tondũ kĩririkane kiumia gĩkĩ gũkoretwo na ndereti ĩkĩgiĩ mbĩtĩka cia CHAN. Tũracokereria na ndereti ĩyo na ndĩna kochi na mũthaki wa tene wa timu ya bũrũri. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ tamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩ ndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia mburoti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska tũgakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Kũmenyithania na ageni akwa. Ageni? Rora harĩa. Waugire ũnyarie na mĩena yothe ũke we ndũrĩ wa gũciarwo gũkũ wa kerĩ ĩyo nĩ manzi yakwa nĩ woya. Kwerũha gũtiugĩte andũ nĩ maciaragwo marĩ erũ. Pressure ya maitho nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũre maitho kaimana ũndũ ũtangĩcoka gũcokia ũhoti waku wa kuona. Irreversible. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nĩ ngatho nĩ ngũkwĩrĩte ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ndeto ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na kũhutia nyũmba cia mohoro oro ũndũ ũmwe na macambĩki ũhoro wĩgiĩ Kenya gũkorwo tũrĩ bũrũri wa mbere tũrakorwo tũgĩtabania mbĩtĩka cia CHAN oro ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri na Uganda na bũrũri wa Tanzania. No nĩ tũronire ndeto nene mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ tiketi cirendio cigathira tene ona ndiũĩ ngucanio ya Thursday itũ ka hihi twĩna ticket. Ndĩna Paul Kimani ũyũ nĩ mũthaki wa tene wa timu ya bũrũri athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 thaa ici ũguo nĩ kocha thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Paul, karibu sana Inooro TV. CHAN ya mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria hau ũramĩona atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩbangĩre ũhoro wĩgiĩ tiketi na maũndũ mangĩ? Ngwĩciria he woni wakwa kwanja ngeithie mwĩroreri harĩa tũrorera na njuge CHAN nĩ opportunity njega tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ cikwĩyũkĩrĩria na mahote gũthondeka mũbira na ngacokeria ngatho na thirikari itũ nĩ ũndũ wa ku uplift the stadium ciothe. At least thaa ici ũngĩrora stadium ta Kasarani ĩna kĩndũ gĩtagwo canopy, ona gũgĩkorwo na mbura andũ nĩ magũthiĩ na mbere gũthaka. Na mbĩtĩka ici kũrĩ athaki, we wĩ ta mũthaki cingĩagũkorerera kana ũngĩkorwo wĩ timu-inĩ ya bũrũri ya Harambee Stars, thaa ici nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathiĩ meciria-inĩ ma athaki aitũ thĩinĩ wa timu ya Harambee Stars? Wa mbere ngwenda gũcokeria mũnene wa bũrũri ngatho nĩ ũndũ wa token ĩyo araheire athaki acio. Ririkana ti kĩndũ kĩrĩa gĩekĩka gũkũ bũrũri-inĩ na motivation ĩyo nĩ njega na nĩ wonire nĩ mahotire gũcinda DRC. Ririkana DRC nĩo mahotete gũcinda 2009 na 2016 nĩo moire kuoya CHAN na motivation ĩyo ĩrokire wega na nĩ wega at least tuge ona athaki thaa ici mena moral na nĩ makũhota gũkorwo gũcinda game ici ciroka. Na nĩ twagiga nginya ũhoro wĩgiĩ token ĩrĩa maraheo na rĩu mũthaki thaa ici nĩ ũrona ta ngucanio ya Thursday magakorwo magĩthakĩra baji kana nĩ gũthakĩra mita? Ciothe cithiaga hamwe tondũ nyonaga mũndũ aingĩria bao nĩ baji, thaa ici magathakĩra baji kana nĩ mita? Ngwĩciria ni he woni wakwa ta mũthaki wa tene, ngwĩciria thaa ici kĩrĩa kĩ meciria-inĩ mao na kĩrĩa ingĩhota kũrora na hote kuona nĩ atĩ athaki acio marerutanĩria mũno mathakĩre bũrũri wa Kenya na ona ũguo nĩ magũthakĩra baji na gĩtũmi kĩnene gũtirĩ mũndũ atangĩenda mbeca gĩcimo na kuga ma athaki aitũ makoretwo mena mathĩna ngũrani ngũrani no rĩu at least kwĩna motivation ona uma tournament-inĩ ĩyo nĩ ũkuona na kĩgĩna kĩnini gĩgũgũteithia gũthiĩ na mbere. Tondũ ũkĩririkane mathakagĩra irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ, CHAN nĩ mbĩtĩka cia athaki arĩa mathakaga local football ya gũkũ bũrũri-inĩ na koguo aingĩ makoragwo magĩteta wagi wa mbeca kũrĩ irabu, koguo ũrona ta tũngĩkinya ha anake mangĩrutanĩria biũ makĩroraga mũhuko na bado mũndũ akĩrĩkia kũrĩkia atĩa mbĩtĩka ici? Reke njuge, reke ngũcokie thutha ta ngwe mũhano ũmwe. Niĩ ngĩthaka rĩngĩ kwĩ timu ndathakĩire na kuga ma ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ timu ici cikoragwo cikĩrĩha wega tondũ gũtikoragwo na sponsor. Rĩu ũngĩona at least game ĩmwe wakorwo nĩ ũkũhota gũcinda nĩ ũkuona milioni ĩmwe nĩ ũkwĩrutanĩria mũno tondũ ririkana wĩna family ĩkũrorete igũrũ na bado wĩna mahũthĩro haha na haha na ũngĩrora CHAN ĩno nĩ opportunity kĩndũ gĩtagwo scouting. Kwĩna scouts mokĩte already me Kenya maka scout athaki ega ta rĩu kwĩna mũhuhu ũrerĩkana atĩ mũthaki ta Austin Odhiambo mamonanagia Rolls Royce nĩ akũhota kuma Gor Mahia athiĩ timu ĩngĩ. Koguo nĩ opportunity njega na nĩ opportunity njega ya athaki arĩa twĩ nao Kenya kwĩyonania mathiĩ irabu ingĩ cia mũrĩmo na makorwo magĩteithia family ciao. Na kĩũria kĩngĩ rĩngĩ kwĩ mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka ici o toguo ũratarĩria ũhoro wĩgiĩ athaki anini na we wĩ ta kocha thĩinĩ wa irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ athaki megũtigwo mahana atĩa ona arĩa mararĩ na mweke ũcio? Ngwĩciria nĩ motivation, tondũ ũngĩrora mũthaki mũthakĩte nake, ta rĩu niĩ ndatigire gũthaka mũbira professional 2020, na kwĩ mũthaki rĩu ta Abudo Omar twathakaga nake, Gor, I mean, Tusker, na nĩ ndarĩ Wazito. Nĩ motivation kwĩ athaki arĩa marathaka ligi ya Kenya, tondũ wona mũndũ mũthakaga nake, tondũ mũthakaga hamwe, game ndĩkoragwo na ngũrani, akorwo nĩ Nyayo Stadium mũrathaka hamwe. Koguo nĩ motivation kwĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩroka, at least mone haha hena role model. Athaki aingĩ, ũngĩrora athaki ta Masud Juma, at least nĩ makoragwo makĩmotivate athaki arĩa anini na kũimia bao tao. Ticketing, twaiguire game itũ ya Sunday ya mbere, tũgĩthaka na DR Congo ĩrĩa twakĩhotire, tigiti nĩ ciathirire. Tũracoka tũrona andũ angĩ makĩyumĩria na kũruta itĩ citarĩ na andũ, na kũragĩa na ũteti mũingĩ atĩ tigiti rĩngĩ nĩ kũhũndwo ciahũndĩtwo, kana andũ aingĩ makĩgũra tigiti nĩ tuonire ona nenda-inĩ, mbeũ njĩthĩ amwe makĩheo tigiti rĩngĩ nĩ ũteti. Mbĩtĩka ici, nĩ ũgwati ũrĩkũ wĩho tũngĩingĩria ũteti ũhoro wĩgiĩ tigiti? Hena ũgwati mũnene, tondũ akenya arĩa genuine mashabiki arĩa aitũ nĩ aingĩ na nĩ marenda gũka kũihũria Kasarani. Ririkana Kasarani yarĩ na supporters capacity ya 60, rĩu yacokirio kũrĩ 48. At least I mean, fan akahota gũikara wega na one game. Tũngĩruta ũteti hanini, tũreke genuine fans maingĩre kĩwanja ma support team, ngwĩciria hau nĩ tũkorwo tũkĩrũkĩtie ikĩraka rĩega, tondũ at least athaki aya marathaka nĩ makorwo makĩona supporters aingĩ na makorwo mena motivation, gũkĩra rĩu ite ingĩ citirĩ na andũ na citirateithia bũrũri. We wĩ ta mũthaki wa tene na rĩngĩ wĩ fan wa mũbira, ũhoro wĩgiĩ ateti kũingĩra kĩharo na gũkenerera game ũrawoya atĩa? Ti ũndũ mũru, tondũ onao nĩ akenya, na bata nĩ gũkorwo me genuine. Mangĩkorwo genuine moka gũ support team matarĩ na indo ingĩ, personal interest, nĩ hau nĩ hega. No mangĩũka gũ support team, ta ririkana ta kwĩna mũteti ũmwe araugire, ndikũmũgweta, araugire nĩ mangĩcinda CHAN nĩ akuongerera harĩa mũnene wa bũrũri araugire nĩ akũruta mirioni 400. Ĩyo nĩ motivation, tondũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩu gĩtirĩ gĩekĩka gũkũ Kenya. Na onoguo rĩ, ateti aya ĩ, of course maroka kwĩ arĩa genuine maroka gũ support team, at least team ĩthiĩ na ikĩra kĩu rĩngĩ, tondũ support base ya Kenya mostly nĩ ya Kenya, na ateti acio nĩ a Kenya. No kĩrĩa ingĩenda kũmera, at least makorwo genuine, akorwo moka gũ support team bũrũri, makorwo genuine. Kana twĩ over excited? Tondũ ũngĩrora bũrũri wa Uganda, ngwĩciria ona president wao nĩ amerĩire kĩheo. Tũtiraigua mabũrũri ma rũgongo wa Africa na kũrĩa kũngĩ makĩrĩra athaki ao. Kaĩ twĩ over excited mũno? Tũngĩkinya handũ tũhũrwo, God forbid? Reke njuge mabũrũri marĩa mangĩ makoretwo magĩka ũyũ nĩ ta mũtugo. Ũngĩrora timu ici cia Arabu, African Arabs, Egypt, Algeria, Morocco, makoretwo makĩruta wĩra ũyũ wa kũmotivate, no nĩ ũrĩa ũhoro ũcio ndũthiaga nenda-inĩ cia mohoro. No itũ ya Kenya ĩno nĩ one in a million, nĩguo, tondũ rĩrĩ gũtirĩ gwĩkĩka ona tũgĩthaka, gũtirĩ gwĩkĩka. No rĩu kwĩna hype na kwĩna over excitement. No over excitement ĩyo reke ĩteithie mũthaki. At the end of the day, mũthaki angĩteithĩka nĩ akũhota gũteithia family yake na nĩtũgũkũria ona uchumi wa Kenya. Na rĩngĩ harĩ ũtũũro ũrĩa ũgũka kana matukũ marĩa tũgũka, ũngĩenda wĩ ta coach, wĩ ta mũthaki, challenges ta irĩkũ cikorwo cikĩeherera athaki ona irabu ona timu ya bũrũri? One, athaki aitũ, na nĩ wega twĩre eroreri haha, athaki aitũ mathiaga through a lot of hardship. One, matirĩhagwo wega, na nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ, matirĩhagwo wega. Ningĩ ona harĩa marathakĩra ti hega. Ririkana CAF kana CHAN local committee yokire ĩkĩrehe changes ona kũrĩ stadium ici twĩ nacio. Koguo nĩ kuonania hau kabere tũtirathakaga na stadium iria ciganaine, kana ona ũngĩrora harĩa marathakĩra. Ningĩ thaa ici rĩ, ũkona ona harĩa marakoma hoteli njega, makahota kuma hau magathiĩ gũtrain wega, na makauma hau magathiĩ stadium njega. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, hau thirikari ĩnyitĩte ĩnyitĩrĩre hau, na of course ĩthondeke stadium ingĩ nyingĩ, ti Nairobi peke yake, mathiĩ nginya macinani. Haya, tũtigarĩtie ndagĩka cigana ũna na tũkĩrĩ na ngucanio ĩngĩ ya Angola na Kenya wa kana wa kiumia gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Wĩta kana ikinya-inĩ rĩa kocha, Harambee Stars milioni ĩngĩ, we ũrona mabatiĩ kũmĩoya atĩa? He oni wakwa nĩ kĩrĩa ndikwarĩria ũhoro wa million mũno ngwenda kuga kĩrĩa kĩ coach-inĩ thaa ici nĩ kũ prepare team. Ririkana maumĩte kũcinda game yao ya mbere under pressure, game yao ya mbere ĩkoragwo ĩna pressure nyingĩ mũno. Rĩu thaa ici kĩrĩa ĩnakĩo nĩ kũ prepare team early advance, gũkorwo na rest nĩguo athaki aya makorwo in good shape kũhota gũthaka game ĩno, na ti game ĩgũkorwo ĩhũthũ. Ririkana wega Morocco marabungire Angola bao 2. Koguo technically Angola mangĩhota kũbungwo game ĩno nĩ makorwo maumĩte ngucanio-inĩ ici cia CHAN. Koguo nĩ game ĩgũkorwo ĩna maũndũ maingĩ na ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno, na ngwenda kuga haha Inooro-inĩ nĩ game ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno. Koguo nĩ macambĩki nĩ meyumĩrie na tickets cikorwo kuo to support team itũ ya Kenya. Aya, tukĩrĩkia ciugo ciaku cia mũthia ũkĩhũthĩra kamera ĩno ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri yaku kũrĩ timu ya Harambee Stars, ndũmĩrĩri yaku kũrĩ atongoria, na ũrĩa tũbatiĩ gũtwarithia to mũbira mathako na mbere. Ngwenda kuga ndũmĩrĩri yakwa kwĩ players na ndĩ ta coach kana mũthaki wa tene wa Harambee Stars under 20 kũmendithĩria wega mahote gũcinda game ĩyo ya Angola. Tũngĩhota kũcinda game ĩno nĩ gũkorwo ina good position tũhote gũthiĩ kĩreka rĩu rĩngĩ rĩa round of 16, tondũ tũgũtigaria game ĩmwe ya Zambia na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ hau mbere. Ndũmĩrĩri yakwa kwĩ atongoria mathiĩ na mbere gũ support team genuinely, tũnyitĩre team itũ, gũtirĩ team ĩngĩ, ĩno nĩyo team itũ. Na ũnjĩtĩkĩrie tu ndagĩka ĩmwe ngĩthiĩ andũ makũrumĩte na ngĩthiĩ akorwo nĩ ũkũhota gĩcimo. Ũtaro na mageithia rĩ, ũhoro wĩgiĩ macambĩki nĩ maraihũra iharo, nĩ maroya tiketi na njĩra nene, ũhoro wĩgiĩ discipline itũ kũmĩtwarithia nginya ngucanio ici ithire. Agwĩciria tũngĩthiĩ na mbere tũgĩ perform discipline ĩgũkorwo ĩho, no tũrĩ o Kenyans, tũngĩthiĩ na mbere twana maumĩrĩra matarĩ mega ĩgũkorwo na ngucanio. No ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, wĩ ta fan wega gwĩtĩkĩra maumĩrĩra mangĩ nĩ magwĩtĩkĩra, tondũ mũbira ũkoragwo na win, draw na lose. Koguo reke tũ support team genuinely na tũkorwo twĩ hamwe na team na tũmĩhoere, tondũ nĩ team ya mbeũ njĩthĩ. Na ndũkwendaga kwarĩria tũkĩrĩkia. Ngwenda kũgeithia tondũ ndauma haha nĩgũkorwo na ngahĩha kũrĩa mũciĩ, ngwenda kũgeithia mami witũ harĩa Runana hau Gĩkũyũ, brother yakwa hau onake hau Gĩkũyũ etagwo Dennis, mama Tosh, mama J me hau Gĩkũyũ na mũtumia wakwa mama Kim harĩa Karinde. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa studio cia Inooro TV hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ twagĩkorwo tũkĩhutia maũndũ matiganĩte na twagũgĩbatara o rĩngĩ no tũrĩgwĩta ona Njari Mbemba. Ndona macambĩki a mũbira anga makoragwo metereire kahinda ta gaka. Mwangi nĩ ngatho mũno makĩria, ũndũ ũmwe na Kariba na Tito Waitito Mũthee nĩ aingĩ na njĩra nene. President athiĩ na mbere na gũ support players tu nĩ kũrĩa Nyĩrĩ, players nĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ Njeri Mbemba na timu yake Njathi wa Iria onake. Makochi nĩ makũgeithia na njĩra nene na wagĩcoka kũrĩa ũgeithia imwana. Nĩguo nĩguo. Thengio, tũgũkorwo tũgĩkinyia hau mohoro ma Inooro thaa 3 harĩ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ. Ngwĩkĩrĩte iratũ cia Kamau wa Kang'ethe ngĩkwendera hwainĩ mwega na ũtukũ mwega na kiumia kĩega hau gĩtigarĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tuma na Riri wa Ngarĩ. Kwaheri.